ni utukuri ngaigua he ndudu ĩgambaga na nditindirire ndudu all ndiramenya Nairobi riu ngiguaga all iragamba kaingĩ nĩ ndĩmĩiguangaga all ĩno ĩkagambaga ũtukũ thaa 8 niĩ ndĩ na ũhoro ndũrĩ riu ciana nĩ cianyendete igĩthaka hau ngĩmonia atĩrĩrĩ na hapa kuna lianga all nĩ nani anasikianga all usiku kana kauma mutumia ũcio akĩnjĩra sina kuanga kwetu sini ya mama haya ndudu riu ĩrutagwo nja thaa 8 huhia rĩera atina kwanga kwetu kaugire ira kwa kahe ka mutumia ũyũ sina kuanga hapa kwetu sini ya mama kikoria wapi si nyumba si hapa ni kwetu na hiyo all ni ya mama rĩrĩa ndarathimirwo mũno tondũ nĩ marona nĩ ndathimirwo mũno rĩ makĩanjia kũnegena rĩu hanjiraga ngari rĩ rũcinĩ ngakoraga gate-inĩ hena ngũkũ njũrage ngũkũ ũngĩkoma ũguo ũkora itũra ona hau nĩ ngũkũ ĩho yũragĩtwo ũmenye hena ũhoro mũrĩa mũtumia okĩrire rĩ ngĩona mũndũ ũmwe muma thutha na hinya ũhiana wa crocodile nona in the spirit nĩ ndĩramwona agithii mutumia ha akomete nigetha muhinyiririe uguo mutweri ngimunyita guoko ngimweheria na ngimwaria ngimwira no agirio ni Kristo amakire tondu ndaranyona na ngimera ucio mutingihota kumuraga ngithii kuhituka ucio etitwo bito ndaiguite uga ngimugutha na kiande ngiumira mwena uria ndathie makinya matatu makirugama in accord na ni ngirugama ngihura muthuri ucio anjirire atira githweri haki ya Mungu utiri mundu uri wagera gatagati gaitũ akombira mwena ucio ari muoyo we nĩ wa mbere we are the 7 brothers riu njikarĩte thĩ rĩ nĩrĩo ndonire mũndũ akĩũragĩrwo gĩtanda-inĩ gĩkĩ ngomete nĩ rũnjing'i okire akĩũragĩrwo kũ na agĩtigwo riu niĩ ndonire mũndũ ũcio okire ũrĩa gwa scenery ĩyo yake ya kũũragwo nĩ augire mbu mũno ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndakoma ta ithaa rĩmwe ngaitwo ngaigua njitirwo ngeitwo rĩa mbere ngeitwo rĩa kerĩ ngeitwo rĩa gatatũ Nyeri Majengo na kũu Kĩanda ngeitwo rĩa gatatũ ngĩikara thĩ ngĩũria Ngai nyũmba ĩno ĩhuana atĩa ũcio rĩu no kũhũra ahũrĩrĩria irĩkũ niĩ ngari ndonire ihũra thakame thĩinĩ na niĩ ndirĩ handũ ndatemirwo ningĩ kwĩra nginya ũmũthĩ ndingĩkwĩra thakame ĩyo yaumire kũ what ngari ĩyo yakwa ihũrire thakame thĩinĩ ngawa nginya steering-inĩ kwĩna thakame na niĩ ndirĩ handũ ndĩmũteme nduĩka nĩ ũiguaga mũtumia wĩragwo wakuire kayo ũrĩa akĩrĩo nĩ manyau gũkũ Kanua arĩagwo nĩ manyau nyũmba news icio nĩ ciokire station ya kwĩcio tene ndarĩ mũnini rĩu ta mĩaka ya roughly like 20 years ago nĩ tene arĩirwo arutirwo sacrifice nĩ mũtumia ũrĩa agĩkuĩra nyũmba what muthenya ũmwe ngĩra Ngai atĩrĩrĩ tondu hari ni ndigũcoka gũtinda ngĩũrũra gũkũ Nairobi wĩna mbia na ndũrahe muthenya wa ngĩhinga harĩa ndokaga kũhingũrĩra ngĩra Ngai na ndirauma ũtahete anja na nĩgũkĩire nĩ thinacara stoki ngima stoki mutumia wakwa okĩrarĩ ngĩcoka ũrĩrĩ ngĩhumbĩra na ngĩkunĩka ngĩruta guoko nja wa mũrengeti ngĩra Ngai wakwa ndũgwĩkĩra mbeca cia kũrĩa thiĩ ndĩna gwa nyũmba rĩ ũnjĩ ndirauma Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa murata wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno makiria getwo Simon K na karibu sana ngakunyita ugeni thiini wa platform ino juga ino platform ni Ngai watuheire na andu ni mateithikire guku ona ni ngateithikira guku we ni njui ni uteithikagira guku kugerera testimonies kugerera mahunjio maundu macio mothe tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na undu ucio ungi ni nguririkania ati gikorwo ndu subscribe itikira gu subscribe gwiraga iyo niyo njira iria nene muno ya kuni support nayo to subscribe to this YouTube channel no ni follow on Facebook TikTok Instagram @Simon K undu ucio ungi nguririkania ati angikorwo wi muciari na wi hau kana we ni ukoragwo na passion ya gwika maundu mari ithu tufundithanagia guku ngwiraga ni tukoragwo na film production twina kindu twitaga videography and photography na maundu maya ngwiraga ni very very professional na very soon ni ngwambia gwika live streaming
rĩngĩ session cigĩthiĩ na mbere, trainings cigĩthiĩ na mbere, nĩ ndirikaga live streaming. Ona rĩngĩ nĩ gũkoragwo na session cia counseling, nĩ ndirikaga live streaming, mũkonaga maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ nĩgetha mũtigakĩiguage atĩ no gũtangatha ndangathaga haha. No wende gwĩka indo ta content creation, digital marketing. These are the courses, nĩ kothi iria ũtagĩrĩirwo kwaga kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Whether you are going to campus, whether you are going to be a doctor, nĩ kũrĩ indo ũtagĩrĩirwo kwaga kwa ihinda rĩrĩ kwa gũkorwo ũtarĩ nacio ihinda-inĩ rĩrĩ. Kothi icio ũraigua ngĩkũnengera. Professional photography, videography, digital marketing, digital journalism, content creation, vlogging, fine art, naona. Na in videography ni turamahe gaka ni kabona thi turamahe ka creative video cia AI, creative video cia photography, tukamoni uria mũngĩ make besha na maũndũ maya turabundithia, tondũ maũndũ maya reke ngwĩre ati we no wathoma maũndũ maya ndirakwĩra ucoke we ndirĩ wĩra. Ndũrĩ wĩra atia niĩ angĩkorwo nĩ ndokaga haha na ndirĩ mũndũ nyandĩkĩte rĩ, ũngiuga atĩa ndũrĩ wĩra? This is, I'm doing content, I'm coming here, I'm earning money. We ũngĩikara hau atĩa uge atĩ ndũrĩ wĩra? Rĩrĩa ndũrona nĩ ũrahitia maũndũ maya mothe ndĩrakwĩra nĩ maũndũ mangĩkũhe wĩra wĩandĩke kana wandĩkwo. IT, wenda gũthoma maũndũ ma IT mothe twĩna mũgũkũ, computer applications ukai gũkũ gwitũ na tũmĩra maũndũ marĩa twĩkaga kana ũrĩa tũbundithanagia, hands on training, practicals. I have professionals. No iguaga andũ arĩa professional mekaga maũndũ very professional. Tarũ wĩkora video teno ndĩroya thaa ici nĩ student ũrashoot. Can you imagine a student nĩ ngwenda ũrore ũrĩa hana, ũrore quality yayo, ũrĩa twarĩtwo na mũtaratara mwega, ũnjire kana tũraruta wĩra mũru. Nĩ tũraruta wĩra mwega mũno mũno. Ũguo no mũtũcerere gũkũ na mũtũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724333313. Ũndũ ũcio ũngĩ njoke rĩu mwena wa Tayari Lands and Housing ngũmenyithie maũndũ marĩa ndĩnamo kana broti iria ndĩrakwenderia cia Tayari. Mbere nene ndĩna broti ndigĩtie broti igĩrĩ harĩa hetagwo Gĩthioko. Na Gĩthioko ngwĩraga it's a very big market. Tarũ ũngĩenda kũgũra indo ta mbũri, ng'ombe, ni rĩngĩ ona thiaga na kũu tondũ ndĩmwĩra nĩ ndeithagia mbũri. Njemanagia na andũ arĩa mendagia mĩkawa gũkũ kũu nĩkuo magĩraga mbũri. It's a very big market. Ũguo ũngĩkorwo wĩna kamũgũnda hau ũguo hihi ona wĩcirie kũrĩithia tũbũri kana gwaka hau ũguo, tondũ tarũ mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia rĩ, nĩ ndĩrakwĩria wĩra mini. Ona to ũgake tũnyũmba twa gũkomaga andũ moka hau. Tarũ kũu ndĩrorire kwĩna scarcity ya mĩkawa, hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathiĩte na kũu ndĩracererwo ngenda kũrara na kũu. Urakora kundu kuri urathi gwetha mukawa ni kundu kunene muno, urathi hakuhi mwingi. Ungikorwo wina idea te ona Ngai ni akurathimite, nduthi woe tuburothi tu twiri hau wake tunyumba hau andu mokaga makomaga kana mukawa kega. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia tu BNB, easy plot ziko mahali pazuri sana sana sana. Aikorwo wina uhoti broti cio turakwenderia 250,000 Kenya shillings for cash buyers na installment nĩ ciringi 280 na mũndũ ũrĩa ũgũthi hau, tondũ hau opposite nĩ ndĩronire hena andũ marendia mĩgũnda hau. Thiĩ ũhũre thimũ ũmenye mĩgũnda ĩrauma atĩa hau, ũcoke ũnjĩre. Actually ũngĩthiĩ ũmenye ũrĩa mĩgũnda ĩrauma handũ hau, ona no woire tuothe na uge wetherwo mũgũnda ũngĩ hau, because tukwendagĩria raithi, tukwendagĩria bei very affordable. Twĩna mĩgũnda ĩyo ya Gĩthioko. Ũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 0715 999909 for more information. Ĩyo nĩyo namba. Tuigire mada-inĩ ya muthenya wa umuthi. Karibu sana. Karibuni sana. Muthenya wa umuthi ta uguo mwakiona haha twina Evangelist Martin Ndung'u na rĩu ti mugeni gũkũ ona hanini tondu ngwĩciria na nĩ ngũthiĩ mbethe he mũndũ ndĩronire akĩnjĩra Saimo mekaga sure na wa name episode iria mũreka nĩ ndĩrĩa ndĩkaga on hau thumbnail-inĩ. Now we are ino ni episode 3. We have done episode 1. Aikorwo nduonete rugano ruru na aikorwo nduonete rugano ruru thiini wa YouTube, riu ndio niki kĩngĩ korwo gĩkĩrorera rugano ruru no rutani mwega ũũ na ruru niĩ ikorwo nĩ ndĩrakirwo ũguo oni host ndainuka ngarwĩkĩra ngaruthikĩrĩria ruothe na ngenda kũrũcokera rĩngĩ tondũ nĩ rũranja kana rũkanyũmĩrĩria. So we are ino ni episode 3 twĩkĩte 1 2 and 3 na no nginya tũthiĩ na mbere tondũ tũramwĩrire ũguo. So Evangelist, karibu sana muthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndona Ngai nĩ agĩkũhumbĩte riri oro wega. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere. God is good. Nĩ ũkũgeithia roreri. Then from there we continue. Thank you. Karibu sana. Neguo. I'm Evangelist Martin Ndung'u. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ ndĩrathiĩ rũgendo rũrũ nditĩrĩte
ona wathi uria uthi tari ndoka njira-ini ndona hage accident maita meri ndiho imwe ndahitia kuhurwo ni ngari na thutha era shaitani iria ngi nduthi ya gwaragara mwena uria yukite na kuria ndi ndio atigakio hau ni andu uguo ri ukorwo ho ri ni mwathani na gukorwo ina muthenya mwega ri ni Jesu nego but all together ni masalimia sana aria muthikagiriria platform ino kana aria muingira video kana mukaingira TV ya Simon K na Ngai amurathime. Amen. Kwenda tucokie ngatho. Nego Baba, katika jina la Yesu ni ukuharirie muthenya uyu ndakuhoya turathime ukorwo hamwe na ithuĩ Kristo be in our midst. I and my brother tunapoongea Mwenyezi Mungu tupe mwongozo twarana na ithuĩ turathime roho waku mutheru ni arie thĩinĩ witũ na rĩu ũndũ ũyũ tureka Ngai ũtuĩke wa gũteithia mũndũ ũngĩ andũ arĩa nao Ngai maratũthikĩrĩria marathimithia mbere yaku Jesu nothe ndamahumbĩra na thakame yaku Jesu igũrũ rĩa maũndũ mothe twehumbĩra na hinya wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Drivers, me I surrender my tongue and my mouth to you Jehovah God. Ongea kupitia mdomo wangu vile unataka na ni katika jina la Yesu twahoya na twashokia ngatho. Amen. Thank you. Amen. It's another day. Ndirokire haha irai nego ahe mundu mororiria atiriri naona akorda na kihoria hau mitandao-ini ariri horo agatambaya kangitira na kogatu neira raina agatambaya gatune na agatambaya kare na nguaga hoiti ni twakwa tuothe ni twa white ororirie kiuria kiu to ndinenda gucokeria ndire haririe na ihenya na nginya nderu dina smooth ni ira ni kururire mahinda maria ngirarutire twira tu ndire no my wife kwi mbura ciana itingithie thukuru ni muguria ndire humbite haria ndirakinyitie no ngari ndiroire riu gicoka nyumba haria ndaigirire ngacibu ndineka atia atamba kau niko hura ngari na kwa mbere na to gakoya gatheru nikio ndirakoire uguo rugano andu meke atia arauga gatambaya nyingi nikigeka he tuindo twiragwo tuthia na hunjia tukoragwo na hinya na to ndari akinyona na gatambaya karendia nyona na to hoitire someone question okay oginyalerie ando nao ni ndi ndathi wa shaitani andu aitu na ni nyendete Jesu ndimwe ya utire kungi ingithie ndatetwo thiku ithatu na ni njugaga mutitu Ngai akinjiga kuu na niwe unginyitie haha ni ucio mirimu tofauti asthma all sort of na ngiari horo wa Ngai uria njaragia horo wake ni ndimbahatishaga lekire ugo hingo amwe ni ndendete muno kuria tumikaga tutu tukoragwo bara-ini kando iwe ikora kamuka kega tumikaga tutu twega ukaingira taru githie njira ino ya Kamakisi na tumikaga twega muno ikiraga ngimenyera kuingira tumikaga oguo muthenya umwe ri hau Mama Lucy opposite Hefetru hau ni haigitwo manyamu maka guthakirwo ni ciana ni ndendete guthie kunywa cai kamuka kauri itere na ira ndiraruta tondu hingo ndaikira akarenga room ya ngari ngona kamuka classic ni kariku ngikimenyera muthenya umwe wa mithenya ari Saturday hwaini ndirari uguo tondu ni njui Ngai uria njikaga ate ni ndi guti kugira itambaya cia Nigeria ngamahe mahoere agatakataka Ngai uria twi nake haha na ni ari hinya gukira thitima niguo ndiriro muthenya ungi ndungu nui kuri andu heaga top security gukira ari angi eni Kristo aje unajua kuri andu heaga top security than others na rajira you are one among them aria maheagwo top security gukira ari angi acoka nyonia ngari yakwa ino thia nayo ndune na bendera ya ambassador wa mbinguni haria mbere na ni nderitwo guo ni mutumia muganga ngari yakwa inaonekana iko na bendera. Anyway, that's another story. Riu ri ndaikira kamukai-ini kunywa cai ri ngiikira gutiari na andu aingi gitikiria ndaikirire ri ndi thiini ni ndirona nja hagiuka kiradi kima riri maradi cruiser maya manene tiga Prado tiga Pajero he mafohuru maya makodi gagikorwo gicacitha teka gikorwo githiri handiri kana kinene kifohuru kinene icithia ihiana Lexus
haha jikarite mukawa-ini na nja gigiuka hena ici mukawa na ici ciothe uguo ithiini we ni urona nja gikiagukire gitumithio parking ni gikirora haha mukawa-ini ndi mukawa gukiingira higiria atumia eri na mundu rume umwe agiuka agikara hakuhi na ni haria ndikarite agikara mbere yakwa undu turarorana riu kinyua cai ri roho wa Ngai akinjira riu aya ri ni ici na wirore tondu niwe matagetete riu niwe targeti haha ni kairitu turia turendia guku ri niretia cai ni nyendete kunyua cai na cabaci tondu ringi ni uria irio cia mukawa ukaigua itiragutwara wega riu haha njikarite ri haria kaunta-ini ri haria njikarite kaunta-ini direct ri hena oma na hena nyamu icio cigagirwo hau cia kuiga cia chips na ki kamwanya-ini handu oma iri igiri uguo cigitwo kamwanya ri ngona ni ndirona riko riu ndacuthiria riko ngakora kairitu kamwe ka mukawa gathire riko gaikarite riko hau thiini kandoreire gatagate ga tumianya tutu roho wa Ngai akihintira muiritu ucio ni aramenya kiria kirathii na mbere riu ni kuiguithika uraiguithika uguo ni kuiguithika ndaiguika ni ndigua roho wa Ngai ni anjira hena ugwati andu angi marora andu aria itahotire ku detect na ihenya ni atumia acio tondu metheria maikarite tutiaroranite no mundu rume uria okire haha ndi o ni ndamenyire straight haha hena ugwati riu haha ndiri dirisha-ini ni ndirona na nja ngari ukite kagatwo kuguru guo haria turumithio gatitwo kuguru riu ni ndirona kuguru kurorete bano na kuria ndi nona maguru maya mafohuirwe maguru macio uguo makoma mahuana ya turumithio kagatwo riu haha ndirona kuguru kugatitwo ngari iyo yari na andu ta andu na anana thiini na ari kamwe kamundu kahiana kamundu gatarite riria ndarorire kamundu kau tondu nitukurwa noguo me hau nja na mararia ni ta uria athuri macemanagia makanjia kuria tari undu megukite gucira riu haha hena andu ta atano haria nja me mwena wa ngari no mwena wa ndereba tari gucemania macemania meke atia marie he kamundu kamwe gaciki we gukaroneka we ndikwenda kuringithania na kabira ngiro gaka ndiko ndigwire roho wa Ngai njira this is the killing machine niere nginyua cai na ngerekia ngikura ndikano igwite grupu yo ya andu aria metuaga ni thigari mauma mukawa maku na kibande makwira twi borithi makwira tuthie borithi ira hakuhi niguo riu ni ucio mwe wikarite mbere yakwa ri niwe undaimite ngiuma mukawa nyumanie nani ndakiumire mukawa murango-ini wa mukawa haha ri tamite muguo ri ngari yakwa turumite ha ngithii kuma mukawa-ini ri roho wa Ngai akinjira ndukaingire thiete uhituke ngari no twi mwite ucio mundu ukiri gakari acoka ona ungihota kuma na mbere ni twa ku access kuma na mbere ati uke mwena wa ndereba tondu ucoka mwena wa motho uke ucio mena thutha uke wikire riu ria ngithia riu ndi kamutuko kau mundu ni ari ngithii kuhiana ta ndathi uka ngari na thutha uguo na ndauma murango-ini wa mukawa ndiguthie direct ati njoke mwena wa left njingira haha ni thiuruke na haria thutha njuke atia riu nake andaimite ngiuka kuingira haha ri anyonie kandi njira twi borithi roho wa Ngai akinjira thie thiete ni betoro-ini ndagithire betoro nginya mwena uria ungi riu ngikipa mbici ndathie ri ni ndirehura all the attention yao ni ukire na haha dirisha-ini ri ni mundu umwe ucio wacio watwarithagia ngari ri tondu mauna magiuka no ndirona ri mundu uria watwarithagia ngari ri akioya tumai nona gacuba gaka ga 300 gitagwo 300 ml something like that gacuba kau kanini akioya gikunda mai macio uguo agicoka andu aya othe akimaitĩrĩria mundu tumai tunini uguo tari gwithamba mageka uguo mai maria matigarire magitĩrĩrio ri kuguru guku kwiraga hau niho ndanutire kuguru riu magitĩrĩria ngari kuguru ngiuria Ngai niki hathie ni igongona riu rireka atia uyu ni muganga raheo ni Ngai one on one ni ndauma haria ri ni ngucoka ndathire ngirite riu ngimuia mai uyu kunyumite thutha ngithi hetukite atia na ndathie tondu karaji ihuire andu aingi ri ndacokire kumenya andu aya othe mari betoro-ini no aingi ao ni grupu iriku tondu othe ngi haria ndaumire murango na bana ni andu aria meigite betoro-ini no marorete na guku ndi ni maraku aingi mari andu ta 20 ngimenya na inyu mutinjui ngithie thiete murimo uria mwena uria wa betoro mukai mwena uyu
bobo cia gatagati riu ngithie ruthiko ruria he makanika mathondekaga ngari makanika macio mathondekaga ngari ri ngari yo ndari nayo ihinda riu ri mundu uria wanyendeirie akoragwo beturi-ini ino riu ndathire he makanika ndituite no ndiroria ngiria njaro ngira ngai nia matikunyona riu riciria ria ndari nario ri ndari na riciria njetere nduthire guka kunywa maguta ndona ni ya taxi ici kuaga boda ndimiaririe enyumirie betoro thiethiete ngimenya ma ndui ngari ni hinge no riu mangithie gumeci hau ni mekuigua thoni onao riu ndi haria maguta-ini ri ndirataima boda iria guka kunywa maguta haya githie gukura ri ndimirugamie tume riu ndamenya ona mangituma thutha na ngari na boda ri ni gwira mundu wa boda ni nie matengeretie ni kuhota kuigira kundu tugika atia riu ri takinya mwena uria ri ngai akimenya nduri kundu rathi na ndirakuhonokia ningiaria na makanika wa mbere ngiaria na wa keri ngari kunoranitio bonnet ikiamba ngithie he makanika ma mbere makinjira matiwe mundu ucio ngiuka ngari ingi hakuhi riu na ngari yakwa nao ngiaragia nao riu ringi maiyo riu makirigwo mundu uyu atukua hakiri atia riu othe mahingurite ici cio ngari ni tondu ni maranyona mandorete no uyu tuma nake arugamite ha mbere ya ngari eteire njuke nigetha nyigire enyitire bonnet-ini mwena wa ndereba ni tukigia na guo ngigete guka ngari-ini riu ri akiehera haha ngari-ini yakwa agithie kwaria na acio angi na mathie kwaria ri niterirwo tutigane na ndiru iriku makingirire ngari yothe makihingira riu ngari position iria igitwo gutiri utaranyona othe mahingurite ici cio mandorete matiretikia Saimo njiraga andu tutige urimu njikarite hau ri ka entrance gaka mekujige tuliri niria mukawi haha no ntuge mukawa ni guoyo haha hena parking theti kiwanja kihuana uguo ngari roka gatonya imwe ikapakwo mwena uyu na iria ingi goka igapakwo mwena uyu nona riu parking njira kumira entrance ino ni niyo ina ngari haha na he ngari haha yao ni ta ya keri riu ri njikarite haha ri niyo njira andu ngai ndari muthini igiuka ngari ihiana Lexus nene ngari nene tilted igiuka igirite maguta-ini kahora ngiinamurwo thiu ntinie ngiinamurwo thiu ngimirora ngiona nie ngari ino ni yathakara muno ndiri ndona ngari teriku tena igiuka kahora igirite betoro-ini iroka igirite betoro-ini nona iraingirira haha yaumire to yumite na Kangundo Road yumite na Ruai igiuka igirite betoro-ini uguo magiuka nona gacira gaka haha kumira entrance-ini yokire kirugama haha ihingite entrance ino ndu ngiuma tinie onio mahingirwo tondu nie ngari yakwa ri imwe no ngo wa mukawa haha maigire yao ri hau parking yao ri niyo yahingwo ni gikari giki ni ndendire kwirorera ngari yo tondu ndonire ngari teno ndire ndona Nairobi riria ngari yokire kihinga haha ri ngimenya riu haha ni hindi ndagika ya gwika atia ya gucomoka ngithie ngigira ngari yakwa ngirurumia ngicoka thutha ngiumira nirio ngai anjirire ucio ni muraika urugamite hau aya era ngari njiru itai ndona ma Lexus mathiana nene ya president kiu kari muthemba ucio kanga mathiana maria makuria America ona maenda kwa kaji JM something kiari gikari ta kiu ndakudumia ngari ndacokia thutha ndamahitukire kahora ndimiheroreire tongo hitukiro haha mari ni matigiririo ni ngari iguka ndimaenjoyete nyumirite nirio nderirwo ni muroho wa ngai ucio ni muraika urugamite hau ndiuria muraika kana ngari nditigire muhunjia kaindo ici wona uko kari muthako na ngithie niguo ngirwo ni roho wa ngai ndukacoke kuingira tumika turiku tu ngetua kirimo ingwe ngathie kwendi indo Ruiru ndandagia Juja ndathia ngaingira Juja ngangira Toro
no nä kwanjä Githurai ici handå ya wanjira cia ngari ndendagia Ruiru taũni rĩu ngĩthiĩ taũni mũthenya wa Saturday ngĩrĩkĩrĩria Ruiru ndĩ Ruiru rĩ njigikira handũ ndendete kũnyua gacai kamũkawa-inĩ kũu taũni njikarĩte mũkawa nĩguo ihũrĩte rĩ ngĩigua mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ ũyũ githĩ ti Ndung'u ũrĩa wa marĩ na araria arorete na kũrĩa Titania agacuka etagwo Ndung'u wa marĩ niĩ ndĩ na ũhoro ngĩciria nĩ niĩ aracuka ngĩcoka ngĩciria andũ nĩ maringithanagia no maikarĩte metha-inĩ marĩ atatũ niĩ ngĩrumia ngari yakwa na ndirĩ na ũhoro ngĩũka ũguo ngĩingĩra bypass ngĩciria nyua ndimenyaga nĩ ta ngoma kana nĩ ta kĩũndũ kĩrĩkũ kĩanyitire ngĩciria na nĩguo nĩngũnyuĩte cai ngĩciria nyue cai ũngĩ haha no nĩ ndambire gwĩka tũndũ Ruiru ona aya makĩnjaragia tondũ nĩ indo ndatwarĩte rĩu ngĩinũka ngĩigua tondũ nĩ mathaa nĩ mega rĩ reke nyingĩre kamũkawa kangĩ tũrona kamakis ngĩingĩra kamũkawa kau nĩ karĩ swimming pool na thutha ngĩingĩra ngĩnyua cai ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndareherwo cai rĩ mwena wa mũkawa ndĩ nyiki ngĩreherwo cai nĩ cai warehwo ngĩnyua ngĩkinya gatagatĩ rĩ ngĩanjiria kũigua nĩ ndaigua toro tareka atĩa niĩ ingĩigua toro ingĩingĩra kwa mũndũ kana nyingĩre handũ kana nyingĩre mũkawa kana onakũ njigue nĩ ndanyitwo nĩ gatoro rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩthitũkaga ndigaga kĩrĩa kĩ hau ngũrĩaga kana ngũnyuaga ngarĩha ngauma tondũ ndĩ kwao ndanyitwo nĩ gatoro rita rĩa mbere rĩa kerĩ ngĩigua handũ haha hatiroka wega ngĩũkĩra niĩ ngĩthiĩ kuma nja rĩ githĩ ndiarĩha ngari harĩa ndurumithĩtie ũguo rũgiri-inĩ rĩ he ngari irorete na kũrĩa na iringi irorete na gũkũ ngĩthiĩ nĩ mũtĩ ũyũ tũgĩaga kũhihinya remote ngari ĩrĩ o kũu niĩ ndihinyaga nginyaga hau hingũragĩra hau kana rĩngĩ mĩrango mĩingĩ ya ngari ciakwa hihinyagĩra kaingĩ hau niĩ ndiĩtĩkagĩra kũhingũra ũguo andũ maugaga kũrĩa rĩu rĩ niĩ ngĩũka kuma mũkawa-inĩ ndauma mũrango wa mũkawa rĩ he pick up yarũgamĩte haha hiana tũkari tũtũ twĩtagwo vanet ga pick up ngĩkora mũthuri ũkomeire hau tinanagio tũgathondeka ũguo ngĩkora mũndũ ũrũgamĩtie enyitĩrĩire ũguo ainainia moko ũguo acuhĩtie thĩinĩ wa na gũkũ thutha ngari-inĩ aigĩire moko haha igũrũ ũngĩ nake rĩ araria na thimũ ngari-inĩ mwena wakwa left mũrango wa thutha arĩtie na thimũ arũgamĩte ha metereire hingũre Ngai akĩnjĩra kĩrĩa ici ngĩona ndĩ gatagatĩ ngĩmenya na inyuĩ mũtinjũĩ rĩmwe tene rĩ kwĩ mũthigari mũrata wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgũtũũra ũngĩgathiĩ kũndũ igue ti kũndũ ũĩ ũkiuma ngari ndũkanekĩre nguo ĩronania mwĩrĩ waku ũrĩa ũhuana ũguo na ndũkanathiĩ handũ wĩna t-shirt handũ ũtoĩ hingo ciothe ũgĩthiĩ ona enda ũngĩkorwo nĩ wathiĩ iruga na nĩ wamenya kũndũ kũrĩa ũrathiĩ ndũkũĩ ũgekĩra nguo ereketie mwĩrĩ waku ũcio nĩ mũthigari wa borithi wanjĩraga ũguo nguo ereketie mwĩrĩ rĩ mũndũ nĩ akoragwo arĩ armed na mũtingĩka atĩa rĩu mũthigari ũcio nĩ anjĩrĩte rĩrĩa ũgũtũũra ndũkanaumie ũguo wĩingĩre handũ wakorwo nĩ ũrĩ na igoti ndũkanarĩtige ngari-inĩ na ũreke nguo ĩrĩa wĩnayo nĩ nakũhumbĩra nginya ha nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrakuona ndoĩ kana wĩ armed rĩu niĩ nĩ ndĩ kamũtugo karĩkũ na no ngere mathare gatagatĩ ndĩ na thuti na thimũ na nditunywo ndiarĩrio na nĩ ũndũ ndaneka ũngĩkĩrĩte jacket ĩkinyĩte haha ũguo andũ matirona loud ũguo ũrĩa ũhuana matingĩmenya wĩyo rĩu mũthigari ũcio anjĩrire rĩrĩa ũgũtũũra ndũkanagerie ĩyo nĩ tactics yũĩkaine nĩ aici nginya thigari ona harĩ ũndũ ũngĩhumba mũthigari ecirie we wĩ mũthigari rĩu akĩnjĩra ndũkanagerie gũthiĩ ũguo magũrũ wĩna nguo ĩronania mwĩrĩ waku ũrĩa ũhuana nguo nyitu rĩu rĩ niĩ ndĩ na gĩcati nĩ kĩbage kwarĩ Saturday rĩu ngĩkĩnyita cati yakwa ũguo ngĩgucia ĩkĩyamba ngĩkĩra bara ngĩthiĩ ngari-inĩ ndakinya ngari-inĩ rĩ mwanake ũyũ ũikarĩte haha rĩ ngĩthiĩ gũkĩra bara ũguo nĩgetha nyingĩre ngari rĩ nake akĩnyuma thutha akĩruta pistol nĩ arenda njĩke atĩa arenda force kũingĩra ngari-inĩ ĩno
yakwa na ningi menya githe niguo wekete okire akurugite makinya mere matatu na ningi tengera ngithie mwena uria ngihituka ngari mbere ngithie karugiri-ini ngimuface riu na ndanyita shati ndoria ndeciria macokire na thutha kahora makiikira ngari ngithie niguo riu Ngai ndio niki ndirabatara gutinda ngihoya hinya wa kuma gwa shaitani kana ndinde ikara wega thiini wa Ngai akugitire ngeka uguo rimwe ndikayore Ngai ana thina muingi muno kuraigua ngiaririo nyumba ni undu wa kuona 5,000 4,000 cia devotion ndikigia na thina muingi nginya ngarema gone kuriha muthenya umwe ngira Ngai atiriri tondu hari ni ndigũcoka gutinda ngiurura guku Nairobi wina mbia na ndurahe ni ndenda uhe nyumba itari rihaga muthenya ngihinga haria ndokaga kuhingurira ngira Ngai na ndirauma utahete anja na nigukiire ni thi na acara stoki ngima stoki mutumia akwa kirari ngicoka uriri ngihumbira na ngikunika ngiruta guoko nja wa murengeti ngira Ngai wakwa ndugwikira mbeca cia kuria thiri ndina gwa nyumba ri unji ndirauma ono kori kira thaija ngiruta guoko murengeti-ini no ngoikara ndaikaire ta ndagika 10 ngirwo ni ndaigua ihoya ndaririo ngirwo ndaigua ukira ukiumagara uguo ri ni ngukuhe nyumba iyo urenda nie ngiukira ngihariria haria ndaikaraga ri ndaikara Soweto he handu twetaga habaite ngithie kuhuraga kona uguo ri niguo ngigua mutumia njitite itha boy ne ajo ya boy ngihura mwari dia ni kiuruga ta jeterera tuthie uguo ri ni mutumia ucio akinjira atiriri ndakire nyumba na haha o hingo ya elinino ina miaka 8 ndiria ikaru na riu ri thia ndekira idirisha aria aici magoko tuku makaruta ciothe riu ndenda nguhe unit imwe tondu ni njui umuhoyo njikaririe na rira thimo nie na thina ni ndikuhoete ndia mahoya matiacoka ndika nyumba 600 ni ndaheo bedroom imwe uguo ina kioro nyumba karu gikuigana riu kigithie kiramira ha hau ndathama ri nyumba ino yaikaraga andu aria mendagia bangi iguru rona na makoragwo ni thigari makarugana kuu thutha makaingira ruwi makorera mwena uria kayore kuria kianda riu arata ya bangi andu ya bangi ri nio maikaraga ku na mendagiria ku riu magikire uguo Ngai akamahingaga maitho matirona thigari nie ngaciona mbere matonete ngambata karuthiko-ini ngamera soja makorothe riu ndekire uguo maita matatu tukigia urata twage urata riu ngamera ati ndina ciana mwendagiria bangi guku igu kai mutangicaria base ingi meherire nyumba iguru magithie hau kianda o hau tukianda githie handu kianda kijira mzee tunakuheshimu nyumba ngikihoera no igweo ona ndiagithukitio ni a mutumia mwenza mahikitio ni muthuri umwe no thukitie nyumba iriku iyo riu mutumia aikara nyumba ya gukomborana na nyumba akite ni ndaikara kuo ta mwaka akiona ni agira na akiagiuka akioya unit igiri ciari 4 na ni ndakihete imwe niguo tuikaikarite akite hoera muthuri ndire ni ndaniorire ndacoke tukihoya tukigia yo akamuhoyagira muthuri ringi ri arwaruirwo guku ni andiria gucoka kwa mutumia uria mukuru agiuka magikika ni matuika ni meka atia niguo riu muthuri no okire kurehe siasa kera mutumia mundu ni muiguanite muno no nginya mukoro murari urata ndirenda thame riu thi haro ikianjia ha ikiambia hau riu ri itana thama ri mutumia akajira mutumia ucio ungi uhikitio ni uyu ri ni murogi ni mutumia waku riu akoragwo kana ni mutumia mwene nyumba ino riu muhei akajira nigetha itikie ni ari kiundu ri mutumia akagura shati akane muthuri enjerwa akainuka nayo igiuke tumuritwo runo ruru nona na ha thiini igatumurwo egekirwo tuindo thiini na riu arekira tuindo plant ni tore ungi ya mbegu ciake nona terere ni uri tubegu uguo atumura agekira tuindo tu na thiini agacoka agatuma na ni shati njeru na ni kunina mieri iri tari uma nyumba iriku riu twarehe tugatumura kimwe tuhoe wana uyu thire nyumba gakora wake ni kuingirire nyoka arakora nyumba nyoka na tundu okene wale uko ni magathie ni magithire makiguana ni ri makiuga thame
nake ndahoya Ngai akinjira meherere ndarega ri muthuri o kanyumba ino ni akitwo iguru kaga gwikirwo ikaga kugitwo iguru uguo ina nyumba nyambati uguo na ti ni koroge iguru yes not roofed agiuka na rori ya muthanga agita bedroom yakwa iguru na sitting tondu ni kiria ni gukorogerwo ni gukoroge ni ambatitio ihiga iguru no ti ndeku na ku ina nyumba no ti ndeku uguo ni open okire na rori igiri cia muthanga rori imwe agita haria harikanite na bedroom yakwa ne mu iguru nege bedroom ndetigere eke kure eke nyumba ehehe ito ikaranga ri ngiona heho yo ni akira muno niguo ngiona ciana ciakwa ikianjiria kurwarira kuu ni munia ni ndi wa githuri kiria ngiona heho kumbe agita muthango arawita nigetha kugie heho jehere tondu muthango nginyita mai uhianaga fridge na riu weita iguru na ndoraka auga ni gwaka arenda gwaka no daraka arehe muthanga papaciri nigetha nyingate tondu nyumba iragia mai irathithina na nginya kiambuka rangi othe thiini na mundu wa kuhe ndiari na alternative no riu kuma hau Ngai akindathima niguo nirio riu ngugicoka joini muiru nirio riu mirango kwanjia gwika ucio ngehera riu ni uguthama hau ndathama mutumia ucio acokire agikara ndika no igua mutumia wirago wakuire kayo ria kirio ni manyau guku kanwa ariago ni manyau nyumba ni decision ni cokire station ya kwisho kanitene odari munini riu ta miaka ya roughly like 20 years ago nitene ariirwo arutirwo sacrifice ni mutumia uria agikwira nyumba what na riu kiria ona ari sacrifice ri mambire kuheo poison na mwana wake mari na mwana nyumba riu mwe wa uria niwe wokire guku agitumana magiuka makiheo irio ria mugeni agiuka riu yagikua kana gakikorwo ke bedroom nyumba gatia kuire riu ria kwerirwo ni mukuri kana gakorirwo ge bedroom no gatiari gakuo kone gagisurvive riu mutumia uria mwenza munyinyi no arutire mitugo eriko andu ni maruta no riu andu macoka kuguruka wakwa mundu akigire muhunjia niguo ukariga mundu ni kiarire agikigo there's something kuna kitu mtu ashaifanya niguo tondu nduri hiko ngikuta sacrifice ya mundu coke utuike wi thayo nima Ngai no agakurekereria one muthenya umwe wa mithenya very true riu riu ngiuma nyumba iyo nyumba iria riu nguthie iyo ni nguikara wega iyo ndere na maundu maingi kiria ekaga nyumba iria yake riu nguthie ri every December no nginya kungiokire mikora hingo ya Christmas igere iguru itige ya nyumba cio ni ndaikara ku magiukire December imwe ndiku makiingira makiuka iguru ni ndu ndi muhoi matiakingora December ya mbere kama kiuka iguru ngira Ngai ureke mone nyumba yakwa mirango ni acuma na ari abao mokire moka makagucia murango wake oro makaukomeria higa tondu nyumba ici cia mabati iguru ni aihiga magatamba na murango magaikuruka riu makaiya nyumba cio nyumba ciakwa cierigiirie mwena wake anda hakuhi na ngeti iria igiri mirango yari abao mokire makigutha gutha makiona mirango ni acuma maiyire nyumba icio ingĩ na matiaingĩrire gwakwa riu gwakia rucini ri andu aitura nio matwira nyinyi mnajua ni wageni mlikuja hiyo nyumba lazima ibiwe December lazima December muibiwe ndaikarire kuu ta miaka 8 na gukiagira riu mwena nake akiona taratuteithia muno akirehe thi na ngiingira nyumba icio uigua ciike undu heka nyumba gaikaragwo ni mundu kona-ini hagiti ni opposite ri kahina kavi ni broti cia kianda kona-ini kanyumba kau mundu ria okaga kaingira no kurwara arwaraga o mundu ria oka akombora akinina meri iri ni murwaru nginya makauma riu nginya ngiuria Ngai kai nyumba ino andu maroka na nyumba ino nio ndonire kora karia riu ndiroiga kokire riu ndi nyumba ino ri heka nyumba mundu aroka ingiraga karwara alafu riu nyumba ino igacoka ngiingira ri ndiari andu ni wakire nyumba ikiregwo no mwari wiku ni ngiuka gukombora ndakorio mwiritu wa wira mwiritu mwene na mundu ungi umwe maikara mari andu eri broting ma ina nyumba inya mwena na inya mwena uria 8 of them riu ri ni ndoka ri
kanyumba kau ria ndonire andu ni mararwarira muno mundu okakarwara ri ngikahoera ngira andu atu na obroti nyumba tuyombe maana hii nyumba samani ilikuwa inakaa muganga mutumia ule okiri guku mwene muiritu githĩ ndarakimenya uhoro twakihoya kiagira no horo gikatia okay kau mundu ongiokire no nginya angiarorire eni ona rujingi icio onaga okay ni nditathie rujingi Nyeri ngoiga ngacarie rujingi araithi ngathie na kuma Jeko okay ndarite tugithie kesi goti-ini ngacaria kanyumba ka 2,000 no iguku ciina goro ni ndathie gukombora haria ndathire nigetha nyonio ri atumia me bai-ini amakomborithagia tondu ndakimakora account-ini ndirenda gwa gukoma ri rujingi tie na kirabu maroranirie makirana ibutu mpatie ire kanyumba magitheka ni ni ndirahe tondu gutiari kangi ibutu mpatie ire kanyumba niguo meranire mari acio magitheka ni githĩ ti nyumba tenda gukoma niguo ngĩingĩra ndĩra ũkwĩra atĩrĩrĩ ndakoma ta ithaa rĩmwe ngaitwo ngaigua njitirwo ngĩitwo rĩa mbere ngĩitwo rĩa kerĩ ngĩitwo rĩa gatatũ Nyeri Majengo na kũu Kĩanda ngĩitwo rĩa gatatũ ngĩikara thĩ ngĩũria Ngai kanyumba ĩno ĩhuana atĩa rĩu njikarĩte thĩ rĩ nĩrĩo ndonire mũndũ akĩũragĩrwo gĩtanda-inĩ gĩkĩ ngomete nĩ rũjingi okire akiuragirwo ko na agetigwo riu nie ndonire mundu ucio kire uria gwa scenery iyo yake akuragwo riu roho ucio ri wa kiu yake no atigirwo kanyumba kariko ne ugire muno riu ngikora roho ucio niguo raruta wira ku ndaire shaitani ndue mirigo umite uthie kari kuri otahitirie niguo nikio njukire na no igore ma ebutu mpatie ire kanyumba ni moi niguo ni ndakahoire rucini ngiukira ni mecerithirie kumira ira tondu ni marenda mone mundu uraire nyumba eno na arara wega na gatikomago niguo riu macio ni mo maira Ngai atutumaga front line niguo eno ndiakiagira riu nyumba ria nguthie kompore ya gatatu ri na niyo ndirathimire nigetha ngathie riu ruai ni nyumba ina unit nyare na unit iguru inya igithatu iguru ni cia bedroom igiri ka mbere haria kena bedroom imwe ciathe ciothe ni unit inya na ni cia bedroom imwe na ciothe ni cia biashara ngĩingĩra ri ndakorire andu aya nyumba ndĩrĩ andu iguru na thĩ no andu aya andu aya rimwe ni mutumia no cio ngi no mutumia mena muthuri wake ndikiuka ni uru kuga ni kabira ĩrĩkũ anyway umwari mujaru ucagira mumeru niguo ni ndaikira ri mwene ri nyumba ĩno tondu ndaingirire iguru ri ndaingirire iguru nyumba cia iguru ngiona ni njega ngikombora unit imwe tugikara wega kwa ihinda no tuiguku ri ukaiguaga ni utuku ri ngaigua he ndundu ĩgambaga na nditindirire ndundu all ni ndiramenya Nairobi ngaigua nĩ ragamba no uge Nairobi no kayore hau ndoikaraga ri ni kurigania na kuria kwa jeshi no na rũĩ rũu umite utawara githiri mũgũnda ũcio mũnene wa kwa jeshi umite mĩhang'o rĩu ri no expect to kwĩna mahuti na kwĩna mũtitũ mwena ũrĩa nĩ mĩtĩ ri all nĩ ciũkaga gũkũ nyũmba-inĩ ici na ikenyitĩra kũrĩa ngoroba no ngĩigua handũ ĩragamba ciothe ikoragwo irĩ njũru rĩu ngĩiguaga all ĩragamba kaingĩ nĩ ndĩmĩiguangaga all ĩno ĩkagambaga ũtukũ thaa 8 niĩ ndĩ na ũhoro ndũrĩ niĩ thutha wa gũikara ihinda inene ri mundu uyu ukomborithĩtie nyumba tukahĩtanagia nake muno anjĩra kama utaki kukaa utoke na twahĩngĩcania kĩndũ kĩmwe nyumba ĩno ndĩhingagwo nona ĩrĩkũ ici rĩu broti matihingaga thĩ mũrango mĩini ndũrahingwo ona igũrũ gũkũ mĩini nĩgetha andũ maingĩre igũrũ ndũrahingwo ũguo ngĩti harĩa thĩ tũraga ĩhingũre ũyũ ũkaga gũkombora andũ arĩa mokire gũkombora nao makiuga makiona monire gũtiagĩire kũhingwo niĩ rĩrĩa ndonire tũraiyũ iratũ nginya mĩrango-inĩ rĩ ndierire mwene ndathire ngĩgũra kuburi ngĩkĩra ngĩti na ngĩnengere andũ arĩa twĩnao gũkũ igũrũ cabi wakorwo mũrĩ atatũ ngarutithia ndĩmũnengere nĩgetha thĩ no ũthire rĩu mũndũ angĩaumire ndahingagĩrĩria rĩ nja mũndũ ũrĩa ũtegũka na cabi ũtekũhingũra ngahinga ndamahingĩrĩirie maita merĩ matatũ mana makĩona gũkũ gũtirĩ itherũ rĩu makĩanjia kwĩra mwene nĩ ndĩramathumbũra mwene ĩrwo nĩ ndĩramathumbũra rĩ nake akĩmenya rĩu rĩ anyingate
ndira okire nyumba yakwa muthenya ungi tita yokigia andu ku ngimwira riu ri ni ni security yakwa ndireka atia tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũraigua we nĩ agaikara gũkũ nĩguo tukagia nake njĩra thama rĩu mũtumia mũmĩrũ rĩ no responsible nĩ arenda tũingatwo ngĩmenya ndũĩ rĩu mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ gũkiura mbura na ngĩigua ndudu nĩ gambire mũno rĩu ũndũ ũrĩa bani ciana ciakwa irathuguma ũrĩrĩ ciothe nginya nani nĩ gũkora nĩ ndotire nĩ ndĩthugumĩire ũgakora nginya mũtu akũria ũrarota ũgakora nĩ ũthugumire niĩ rĩu rĩ nginya atumia rĩu mũthenya ũmwe tũgĩtahia maĩ na hau tũkĩrĩa story ngĩmera atĩrĩrĩ ni ndiramenya nĩkĩ kwa nini watu wanakojoa vitanda hapa watoto wangu rĩu twanjirie story na ciana rĩu andũ magĩtĩkĩra kũhũthĩka ngoro nginya atumia marathuguma mena kahinda kao kwa mũndũ nĩ athugumire makĩambia kũ-open up tona ndehe discussion nginya arĩa angĩ mara nginya rĩu aya methi tũgĩtahia maĩ kũrĩa thĩ tondũ maĩ mokaga kũu rĩ ngarehe discussion ĩyo ndakorire gũtirĩ mũndũ nyũmba ũtarathuguma broti ng'ima no ũmwe ngĩmenya ngũkira no ngũtuĩria mũthenya ũmwe rĩ kwarĩ Saturday rũcinĩ mũtumia ithuothe ciana citũ ikiuma haja gũthaka ngiuma ho ngĩthiĩ kumia ngari ngĩmoria rĩu ngĩta ciana nĩ ndĩkamũtugo mũno wakwa nĩ ngari nĩguo acoda kana thwiti rĩu ciana nĩ ciakenagĩra mũno ngamenya ndikũmahe kĩndũ kĩrĩa ndĩ nakĩo ngamangamera ziendeni pale mpe sweet kwa duka rĩu ciana nĩ cianyendete igĩthaka hau ngĩmoria atĩrĩrĩ na hapa kuna lianga uru nani anasikianga all siku kana kauma mũtumia ũcio akĩnjĩra sina kuanga kwetu sini ya mama haya dudu rĩu ĩrutagwo njatha inyanya huhia rĩera atina kuanga kwetu kaugire ira kwa kahĩ ka mũtumia ũyũ sina kuanga hapa kwetu sini ya mama kikoria wapi si nyumba si hapa ni kwetu na hiyo all ni ya mama rĩu ari ũguo na nĩ kairĩtu kawĩra ke nyumba na kairĩtu kawĩra gatiramenya mũirĩtu nĩ aheo ũhoro mwana nĩ aheo ũhoro ngĩmenya ndudu tũikaraga nayo nĩ kuona rũgano ngĩra mũtumia nĩ tũhoere nyamũ ĩno rĩu ngĩra Ngai atĩrĩrĩ andũ aya marathime matonge matweherere tondũ makĩrĩ na indo rĩ matindo Ngai ndũrathime aya tondũ ithuĩ tũtihotete rĩ bariki wao watuondokee mũthuri ũcio rĩ akĩgũra kaploti gũkũ gwa steel structure kaploti o kanini na agĩaka kamũjengo akĩra mũtumia mathame nona riho nĩ rĩanjia gũcokio mũtumia akĩrega kiuga ndangĩthiĩ gũikara kũu oga gũtirĩ na security akĩrega mũthuri akĩoya indo ciake imwe agĩthiĩ akĩmũtiga kũ rĩu aikara mĩeri ĩrĩ nyũmba ya arĩa makũrĩha rĩ okĩrire rũcinĩ rũmwe na ndudu yake akĩmĩkĩra gĩkotoni amĩrutĩte ũmĩrũ nĩ yaki oganga nginya ikare broti arĩ wiki nĩkĩ nĩguo kĩathĩa nĩgetha ndakarĩhio mũgoro nĩ mwene rĩu ngĩra mwene atĩrĩrĩ mũtumia mũmĩrũ tũtiga ũkĩhe ũhoro wake nĩ arĩ ndudu mamũthuri ũcio amakire anjire ndudu ĩrĩa gambaga ũtukũ niĩ nĩ ndĩramũhe ũhoro nĩ tũkĩanjia kũgĩa ũrata ngĩmwĩra niĩ rĩ reke ndiru nake rĩu rĩrĩa naigua nĩ matonga atigwo githĩ ndaremwo nĩ kũrĩha nyũmba amĩkĩrire katoni akĩinũka nayo rũcinĩ rũmwe na Ngai amĩkaga cua nĩ wamenya amĩinũkia agĩcoka agĩũka akĩoya tũindo twake agĩthamĩra kũ mũthenya ũcio tũkoinũkire rĩ mũthenya ũngĩ gũkiura ndudu ĩrĩa ĩgĩũka yaumire ona kwĩyũka haha gũkũ tũrĩ ngĩra Ngai we Ngai wĩke maũndũ ũndũ ndũkanathiĩ na mbere haha tũrĩ rĩ okire kĩũmba gĩkĩ ngĩ-inĩ gĩa thitima ndĩna mũgũnda ũngĩ o hau Kithioko ũngĩikũrũka na bare wethiĩte ĩkahutia rũĩ rĩ ndĩna mũgũnda ngwĩciria thaa ici mũgũnda ũrĩa rĩu ndigĩtie nĩ ĩka igĩrĩ tondũ nĩ ndĩratangathire haha ũguo ndĩrahũrĩrwo nĩ mũtumia nĩ ndĩrenda kũrĩma ũguo nona ũngĩara mũthuri ũngĩarahũrĩra ndĩrenda kũgũrĩra mami hau arĩmage hau ũguo nĩ ndigĩtie mũgũnda ĩka igĩrĩ ũrĩa ũhutĩtie rũĩ handũ ngĩrĩma na mũgũnda ĩka ĩmwe ndirakwenderia 1.5 ũngĩkenda nuthu nĩ 750 handũ ngĩrĩma wega mũno ngwĩraga kũu nĩkuo andũ marĩmaga kũu nĩkuo irio ciumaga na tarĩu ona ũngĩoya mũgũnda nuthu hau kana ĩka ĩmwe mbeca icio wagũra within 1 year nĩ gũkorwo ũcoketie mbeca icio na wĩke mathabu maku wega o kĩrĩa gĩothe ũngĩhanda kana nĩ itũngũrũ kana nĩ nyanya kana nĩ meloni kana nĩ kĩ pesa zako zitarudi andũ marakĩrĩma kũu macungwa makarĩma maembe ni ndathire kũu ngĩmakangũĩre ngĩrigwo kaĩ tũtũraga Nairobi twĩkaga atĩa ta njĩra rĩu ũngĩoya kamũgũnda kaĩka kamwe hau wambĩrĩrie kũrĩma na ithe nduona nĩ ũkuona wega another thing mũgũnda ũcio wĩho ndakwĩra nĩ 1.5 ndĩna broti iria cia Isinya
Isinya o ndagika tuge ndagika ta 6 ndagika 7 kuma Isinya town okorwo wi mugunda-ini ku na kuo wenda gwakari. Isinya kuma Nairobi akiri less than I think it is around 1 hour kuma Nairobi nginya Isinya. Broti icio nacio ngakwenderia raithi muno ciringi 450. Ona ndukigure gaikare hau gaka nengendia next year ku very soon ukoigwa ndagutangathira broti na million ku 450,000 broti cia Isinya na wenda kugura na installment ni 500 wigirire deposit ya 1,100 balance uri hena mieri 6 kundu gwitwo Joska haria Ndofo-ini handu migunda itunguraga yothe ikundu kwega barabara ya kunyitithania kiria kundu gwitwo Kagundo road na Mombasa road harieri twina broti ho turakwenderia 600 cash na installment ni 650 ukagirira deposit ya 1,000 balance na mieri 6 riu uko no wiremirwo haha Juja wenda riu handu in a gated community handu ngiaka ungi develop kana wakereke njuge gwaka handu ngiaka oro riu mucii waku mucii gated handu riu weka area kega kena environment njega 2.5 million ukorwo wina mugunda waku kana broti yaku handu ngiaka na wakenda kuriha na installment coka 2.8 wigirire deposit ya million balance urihe na mieri 6 ofa ici ciothe mugaciona ku hura namba ino ya thimu 07 15 99 9909 mbere ya broti kuria turi ukiure kinyitwo ni thitima ikigwa hau riu yagwa no yandu ni marakimenya kwa jandu aria maikara ri guku thi ni makiuri horo riku ona makimiroya ihanene ngimioya ukimioya ningihe cokora wira ngibera igiikie ruwi ndukumentigira okay muhunjia reke ngwire niguo riria ndarathimirwo muno tondu ni marona ni ndathimirwo muno ri makianjia kunegena riu hanjiga ngari ri rucini ngakoraga gate ni hena nguku njurage nguku ungikoma uguo kora itura ona heu ni nguku iho yuragitwo umenye hena uhoro riu ni ndacio ndamikora ndamikaga cio cokora iria ngacihe ngacira iria igate no iria ingi ni iguthie kuria ringi ni ngukora iratu huthire no iratu ihuthiritwo ni mundu ina ngoma ciena gikoiga no iratu cia muhuruki ringi ni ngukora iratu ta icio igire haha gate ni ngihingura ngari kiratu urarora kina thithi fiu githuku tiri mwe ndarogota iratu maita maigana ona hau ndacikora nani no njikaga atia ndicio in the name of Jesus I break the powers icio na ndiati ndagitwa kunenda ikagia kinyumba kieho gitari giake riu akigeria makigeria ngimera na inyui muthenya wanyu ni ugakinya ni amarageria utia atiriri taru no guo ukite guku ithe wetu wira urutaga niguo kuri andu matakwendete tagatagati gaka kuri andu matariega wira wa mundu mugori ni guthukia niguo ndonaga handu hega kenda gwika atia niguo endaga hingo ciothe mundu uri in environment tariu ndathire ni ndari na mission ya kuheana irio ikamba ndirutiga na ikamba tondu andu aya ri aingi ao matiendete kurathima ungithie na mbere ni kunu hamekaga atia ndirarega mutumia wakwa no araririo mission iyo ndona tu aje twathi na ngari uguo tuona ni hari ruwi na aria angi ngari ciao ni irakira itu irakora ni mai ndero mission iyo tigana tondu riu kiri ogwika okwirehe mathina maingi to urithia ukaheana irio acio rahe angi ao nginya marutaga magongona moru ndatigana mission iyo na gutiri kundu gutahoya gongoma tondu riri ona mathai ni mathikaga ndigiri mathai mathikaga ndigiri ta mugwanja nigetha development ndikage it's another story of another day duga no gikuyu niguo iyo ni ndagikarire uguo kiagira ngicoka ngika atia ngithama heo kaundu kunda kanyumba gaka tariu ati uguo njikaraga haha uguo hena ngukuragia ni amaraguthira hindi iyo nguga atiri muhunjia hingo imwe tondu ni nyendete Kristo ni I do glorify God niguo Kristo akinjira because you are my friend aona yucio ndakurehire kayore washman rucini rumwe tugiukira tugikora muiritu arutite kana ihuagate kana gaka hiha itungiti-ini no kono go hau kigwa urunge hoagira ngai why akinjira do this daka hoine dawa agiro ndenda ike uguo thaa 11 ni ngukumiria bara na nitakushukua wana no one like Philip tondu mutumia ucio ararutire ndeo ri ni aroka kwenjoy tari gutheka aratheka mau twagateire haria
riu haria magatete ri magioka rucini mokite mathekete ri roho Ngai akinyumiria akinjira ndugame hau bara ndimeterere nego magiokire mathekete turagateire haria ngirota maririe ngime excuse me tara 11 airetu wewe ulitoa mimba ukatupa mtoto pale kwetu na unafikiri ni kitu mzuri sana ulifanya mama kile ni nani alikwambia si ulifanya niguo Ngai aruga ni akuhete ihinda rĩa kwirira riu ngwenda kuga atiriri uria Ngai aoparetaga ri uria Ngai atumaga araika ri nake Satan ni ari agent cia kirutaga ira matura okay mundu no akorwo rĩu guone blessing iria wina cio ecirie ku interfere na blessings ciaku na blessings ni ciago cia andu ndari kana higo matu ngendia mahua supermarket city market ni wira wako kanjia gucoka thi nganjia kuhoya twina mundu gwitagwo Steven murata wakwa koragia Ngai niki wira witu rathi thi uthire uthiite ngiingira ihoya-ini muthenya umwe wa muthenya ngigia na kioneki muberethi umite iguru goka haha iguru wakora njitiria tumae mutumia twaruta wira nake mahua-ini ri ngiona nake okite akaunyita akaugucia anyitire wakwa nake nyita wa Steven akiminyitania eri akigucia agitwara gwake nikioneki ndirona na ithuere na Steven turutaga wira twina wabici imwe na mawira maitu ni mathuku we atuma mahua Tanzania ni nani ni ndama sapuragira riu andu ni maregire andu othe ndira mutwaria mahua magathukira nduka-ini kigucia agatwara gwake ngiuria Ngai njike atia nduhoyo cokia irathimo gwaku one ni ukuona ngira Ngai ni ngwenda kuona Senton ngithie ngira Steve ucio tukigwa na ihoya ria thiku ithatu mutumia ucio aheagwo mahua kambuni ene mwenendo muno Eldoret makihingicania akiimo mahua biashara yake athirire ha au riu ri mundu muru ri Satan ni ari andu acio ake marutaga magongona na tukaguona ta andu amwe muikaraga thi nao magakuhe story ta aria Ngai nego mundu ni aguka na ruga na akuhe rugano muno na acoke niwe akinyirite that's a story of another day riu ri niku gicoka njike uguo muthenya umwe ukunjuragia marutaga wira atia Satan ni copyright nego muthenya umwe ngirwo ni roho wa Ngai ati ndio hau kanyumba gaka karia gukwira kari na kamu na mundu aikaraga ari mundu mugo riu gaka kambere tige no riu ndaikata ndundu ngirwo he mutumia e gorofa muriganitie haha ndire ndothi in the spirit ngukue nguingirie nyumba iyo tondu ni kwenda arenda kurutwo sacrifice ni andu ao na meko nyumba ndakuirwo na roho wa Ngai uguo ta Philip agithia kindonya ndire nyumba iyo agereire ndirisha-ini mutumia akinwa atiri ndakinya thiu gakome wenda urare eriwo ni muthuri na andu ao magitigwo sitting room na mokite niwe menda kuraga ngirwo enda nataka nikutumia wewe ndio unanisikia haraka ndakioirwo ni roho wa Ngai ngikirio nyumba iyo tathakenda gucio tu kuthenya na nuthakenda akijira study here Kristo ajira rugama hana nyitite uguo njohete na giti uguo akijira rugama muthuri uyu muria mutumia okirire ri ngiona mundu mwamu mahethutha na hinyo hiana wa crocodile no na in the spirit ni ndiramwona agithie mutumia ha komete nigetha muhinyiririe uguo mutweri ngimunyita guoko ngimweheria na ngimwaria ngimwira no agirio ni Kristo amakire tondu ndaranyona na ngimera ucio mutingihota kumuraga na ngikara hau na ngiukiria mutumia na ngimara wanataka kukua lakini Mungu amekukava no ndiumire hau nginya gugikia na gukinya mathaa ma gukathi na sarari Kristo akijokia kwa nyumba Satan ni copy he do copy that kuria andu mwinao guku matari andu noguo ugikara wega thiini wa Kristo ri maundu mangi mekorwo me mystery mundu ni agikora wagu akona gatigu anga niguo also ule neguma haha niguo nyuberia mutumia ndakwiraga rirwo ni manyau ri nditio yari ya mbere ni gukiheo ni mutumia oyo mutumia wage conceive kana riu gaitu gakeri itu nyuberia na gucokia thutha higo kaore gwitu nirio kwari andu metagwo 7 brothers they were tough kaore riu ri mutumia akwa agiandari agikinya ihinda ria kuheo mwana Kayole ni kuru kwa 7 brothers gutiari borithi yari burupuru Kayole gutiari borithi muthenya umwe hwaini ri
mutumia wakwa akinjira ni ndaigua karuo ta thaa 3 agacoka gagathira reke ndiumiririe ni ngukinya ruci karuo gagacoka geka atia mwana ni okire yo tu yake jati gautindo githii gucaria ngari na tuikayore haria ruini kwari ugwati uri utari wona dai ikinya thaa 3 ruo riu rukire auma oriri ego na riu ruo riri riu ngiuria ngai njike atia ngita mundu uria wari neighbor ni mutumia ni oika riu gucoka gukua ni oika oro uria kuhuana akinjira ndari undu angindeithia no ndimuneire mwana uria munini wikuo uyu first born maikara nake nie thie gacarie ngari ndirasta haria kianda Primrose kedumi rasta haria kianda Giuma Primrose tawo Primrose Roma rasta thia Primrose o haria mwisho kikiuma nyumba niumira kindu ni kianda thitima icio ona gutiari ngihora kona ka mbere ngithie handu hetagwo Elishadai ni wekaine muno kayore rasta ni wekaine hega cira twatuikagia uguo ndwikitie ngerete ndenda kumira nyumire kirafu gitagwo nyuthi ni ho taxi riu nikio kirafu kiria giakorwo na taxi ja halefi ni makomboraga mageka atia hau ni ho hoikaine nie na ndungu ngigioka uguo ngirite ori ndauma Elishadai ri ngereire kabara ga kianda kwina kamweri kwina kautheri he handu ndahurire kona ngiumira kiwanja gitari giake gegecira gatagati gwa thimu ino core ungi riu guku kurigiceirio ni nyumba na gaka ni kawanja ni ori ndaikira kawanja gaka ndahura kona ndakona niko gaka ri kona ri haria ngiona andu tana na maroka na matiraria ndi nyiki niguo gikinya kawanja gatagati ri na mai ko ni makinya muhujia matigitie ta mita ta 5 uguo kana mita 7 ri magithondeka gicako mathondeke not sako but U shape U shape ino mathondeka mbere yakwa ri ni njuke ndonya gatagati ka riu mathondeka U shape ni githe dikumete na gukondonya gatagati kao mundu ule wari munene ri niwe wari mwena wa right haha no commander augire na namba B nitani yako ushike huyo B ri no haria yu ni haria ndirathie kumirira okay no na mafia gitara ini ugo yu mari ta nana akiro B nitani yako ushike huyo ari turaini ni ndacokire kumenya ni rero B ri agirwo ni kunyita ajite na dunya kiria ndina kio nake ngiona muraika wa Ngai ni arugama nani John akirugama nani ahutirio na kihutio kigera gatagati kao ngithie kuhituka ucio etetwo bito ndaiguite uga ngimugutha na kiande ngiumira mwena uria ndathie makinya matatu makirugama in accord na ni ngirugama ngihura muthuri ucio anjirire atira githweri haki ya Mungu gutiri mundu uri wagera gatagati gaitu akombira mwena ucio ari muoyo we ni wa mbere we are the 7 brothers what akinjira nginya thigari cia buruburu itingioka guku ni ciwiri ni itharito na ngikorwo numira mwena ucio wi muoyo mona tutigukuria thie uguo niguo muthuri ucio anjirire okay akinjira we uyo Mungu ambaye amekupitisha katikati yetu ni Mungu wa nguvu niguo niere nikumaka mutumia nyumba ndagira ngari na niyo aje yake hata hatukulicio enda tu no muthuri ucio aragia na ruo no ukwaria na ruo na ngithie ugo nginya ngithie nyuthi ndoya ngari ri taxi ri ria ndago tukuma rasta tukuma ngari koragwo ya Maria ri niho nyuthi ri tukumira bara nigetha tuke tutonyera Primrose tuikuruke nginya haitu kianda tugithie gukinya kianda teva taxi akinjira oi mundu pande ugikuini na noe gukuria ukuhuana na lema no ho gucemanite na 7 brothers niguo niki mutumia wakwa kamwira umite nyumba ri thimatikire o area muthuri ucio anjirie eka uguo migargo eno ngidirekira roko niguo nie ndona andu angi mokite nie no guthie gwika atia ndiugera mutumia arulumagia ngari tondu ta karima-ini uguo haria turugamite ri akarekeria maguta kambata haria gacoka ribathi
niä ngä ingä ria må tumia kågå gwakwa kwa må ico ngä rutawe ngari nä yakå rä te yarä mita ta 20 kågå rå ngä hinga må rango ngari nä yathiä te ta mita 10 kä njå ria twambatä te barabara tumä rä te rä u maria Primrose kä njå ria kå u nä nä kå tå kä må twara Pumwani agä thiä na akä heo mwana niguo rä u thutha wa mä aka mä ingä rä hau haitå rä hau tå ikarairia between Maria and the Primrose kä anda kä u nä twakoraga rå cinä ngari ciä two andå nä moragirwo rä u må thenya å mwe rä nä rä a kayore yetagwo kä rä a ya 7 brothers niguo andå acio mabangaga raini bara å guo må gä å ka Sunday gå tirä må ndå mategå tunya niguo må gä å ka kå hä tå kana no nginya å ngä amonire andå nä kå ra moraga maumaga coeto mageire kayore gatagatä nginya kayore wanu niguo rä u må thenya å mwe wa mä thenya rä nä getha menye andå aya rä ngari ciarehagwo cia kå iyå igatigwo ikä hå ra music twakoraga rå cinä å gakora ngari iratigirwo å rä ärahå ra music ĩiyĩtwo niĩ rĩ mũthenya ũmwe rĩ harĩa njikaraga rĩ o haha ndĩraikara rĩ hagĩũka hagĩpakwo Toyota 100 ngari ĩkĩnina hau thikũ cigana ĩrĩo yarĩ hot cake gũtirĩ mũndũ ũramĩhutia ya white thutha wa thikũ ithatũ ngiumĩra rũcinĩ thiĩ wĩra rĩ niĩ yanjĩrĩirwo ndendagio indo ici ũguo cia thoko hingo ndiĩngirĩte hardware ngĩũka kũhĩtũka rĩ ngĩona andũ maramĩthiũrũrũka meroreire Toyota 100 marethiũrũrũka meroreire marĩ erĩ ngĩmarora ngĩmoria sasa nĩ nini mnataka na hii ngari nĩ ũgũrũki wa kũingĩrĩra ndĩ harĩa kũingĩrĩra ngũ yene ngĩingĩrĩra nĩ nini mnataka na hii ngari na ngĩmera mũthuri ũcio ndareactire andorire ũguo na ndarie rä u ngä matiga tondå matiraria ngiumä ra å guo thiä te na bara nao makä nyuma thutha twathiä handå haigana ona må thuri å cio nä akirire anjå ririe oka akä njå ragä ria thutha akanjä ra ä rä u eno nä å randiru nake aroka thutha wakwa makä aragia aranjarä ria yo thutha wakwa tå kiumä rania bara tå gä thiä gå kinya stage rä he hardware ya må rata wakwa wä hau stage ngä hä tå ka rä ngä ra gwake må thuri å rä a akä rå gama mbere ya nduka ä yo akä njikä ria mä ngä mä we anjä re ndå ke harä a nguoni å rä a gå thiaga agä thiä niä ndaingä ra nduka ä no rä må thuri å ndakora rä nä oya anjä rire ndå ng'u nä kä muorania na andå acio we nä å acio nä awe kä mwä niä ndimoä akä njä ra å ngai ndå thiä å thondeke thayå na acio na må thä ndå kå rara we nä må ndå wa handire å ranjä ra akä njä ra acio nä nä a kä mwä niä ndimoä anjä rire thiä å thondeke thayå nayo anjä ra å guo nä ndekire atä a nä matikinyä te stage harä a megå thiaga sabasaba ngä teng'era ngä muma thutha marä erä ngä må rå gamia ngä mwä ra excuse me unisamehe tu juu ya vile nimekuongeresha ngari ĩyo nĩ niĩ ndigĩirwo nĩ niĩ ndora rĩu kiburi nĩkĩo rĩu macio nĩmo maheni marĩa ndahũthĩrire andũ ri ũguo akĩnyita mahĩndĩ akĩra ũkũrega kũnjĩra ũguo tũkiuma na kũu nĩkĩ ũguo ndona ngiumĩte thutha kĩra nawe nĩ wekaga nĩ kũnjarĩria we wakuma mwĩku atĩa rĩu rĩrĩa njĩrie na unajua ninakujua wewe rĩu rĩrĩa njirie kwaria na ruo rĩ nĩrĩo ndaririkanire thauti ĩrĩa ĩkĩingĩra matũ-inĩ makwa mundu uria wa 7 wangorete haria kijira ni wewe unwe ajili wewe unajua wewe unajua unajua ninakujua hata ukiwa haujajua kufaa hii masuti unafaa wewe mimi nakujua ukiwa na nguo moja ile rugano ruriko akijira ni nie yure uyo ucio ramenya ni nie we ninge no wahonoka that's shadow niguo ndo coka tugio rata na reke ngwire ngai ndarekaga andu acio makue niguo andu acio makuire othe no watigarire na no athiuruka ari ukayore ni mukugio rata riu ngimenya mundu tondu ni aremirwo ni nie ri reke ndimuonie ngai wakwa ti muthini ndagura ngari no njiru ri makimienda muno ngahitukagira haria mari magakoma micuthireirie ngihingura gicicio ngimwita ngimuhe magana meri akinjira kari yaku haha tutingiaria
ha tutingikate tutingeri riu rĩngĩ mũkora ndĩmũheaga magana merĩ ngamwĩra thiĩ akarĩe nyama arĩ okuo na ndĩmwĩraga ũkahonoka we mũthuri arĩ okuo aya gĩkũria na rĩa akua no haya angĩ othe nĩ makuire rĩu ngwĩra njui nĩkĩ andũ acio maigagwo ihinda inene anga nĩ merire nĩguo merire macenjie makaheanaga testimonies niĩ rĩ nĩ njikarĩte Kayole nĩguo na he handũ itangĩkombora taxi ucio no athira ũguo nĩguo tũikarĩte rĩ andũ amwe ngĩkĩrĩ nĩ ndiuria ndekire mũthenya ũmwe nilikuwa na kashifu andũ acio ndamaikagĩra na mĩario mũno mũthenya no maigũrũ gĩo maigũrũ mũthenya ũmwe rĩ ndendagia maovakado ndio Kayole ĩno ngĩingĩra ngari ya mũthuri mwarĩ mũikamba na ngĩiga kũrathime mũrĩi wakorwo nĩ ũtũraga korwo nĩ ũkona video ĩno ndaingĩra rĩ mũikamba ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ndung'u unajua yeye ni rafiki yangu na yeye ni mhubiri andũ amwe ngĩke nĩ marenda gũkũraga ngĩmũria nĩkĩ njĩkĩte akĩnjĩra they want to kill you rĩu anyona taũni haha Machaku ndagũra matunda gĩkomba ndoka ndaingĩra stage njetereire ngari agĩũka akĩrũgama harĩa ndĩ na akiuga nyingĩre gĩtĩ kĩa mbere akĩnjĩra nĩ andũ acio marenda gũkũraga wameongea na walikuwa anaongea huyu conductor wangu akiwa akanielezea nake akĩmwĩra ndikureka amwĩre erire conductor wake tamenya ndikureka mũthuri ũcio oragwo itamwĩrĩte nĩguo agĩkĩnjĩra rĩu rĩ nĩngũkĩwahũĩ watania hi kabla sijariact ngĩthiĩ rĩ tũgĩthiĩ nake tũgĩkinya nginya Macimba tũingĩrĩte Kayole twakinya Macimba he mũndũ wateng'erire mwena wa ngari agĩũka aumĩte mwena ũrĩa agĩũka mwena wa ndereba nake akĩndũ agĩcoka ũguo agĩthiĩ twakinya Soweto mũndũ ũcio nĩ aumire okire he ndereba agĩcoka akĩingĩra ngari na thutha akĩũthia kuwa agĩthiĩ akiumĩra Soweto nĩ mbia kũgĩrĩte twakinya Soweto rĩ mũthuri ũcio akiuma akĩnjĩra no na mũndũ ũcio uma agera haha mbere no aratũmanĩte rĩu ngĩmũria ngĩka atĩ akĩnjĩra wĩteithie ngĩthiĩ Kayole wanu rĩu ngiuma ngĩcaria andũ arĩa makoragwo hau kona angĩ nĩ ndamoĩ ngĩmathaitha twarie na ngĩtĩrwo ũcio agĩũka na ngĩmũhe ndamũheire magana 500 ũyũ ndatũmĩte akĩnjĩtĩra tũgĩikara thĩ tũkĩiguana akĩnjĩra niĩ rĩ hakuna kitu ninasikia waku nĩ mwĩku atĩa nĩ mũthiru nĩkĩ wĩkĩte o rĩkwaria ndeto ciao ndekire ũguo mendaga nĩ ũndũ ũndũ ndĩ naguo nduĩke mũhunjia wao na niĩ ngarega makoretwo matũmana maita merĩ mbere ĩyo nĩgetha incident ĩno yũke makandũmĩra mũthuri tũikaranagia nake akanjĩra atĩrĩ Ndung'u unajua nilitumwa na wale wazee wa Mukeke wanataka wakununulie Toyota 100 na wakupee wakujengee nyumba ya bedroom 3 wewe na familia yako marenda utuike mũhunjia wao rutage magongona ngimera ni kuria ndutitwo nĩ Ngai wana ta ũcio ndingĩruta rĩu kũrega gwakwa nĩguo gũkũrehe thĩna ũyũ wao nĩ ndahũraga mbica rĩu na kamera nĩngũthiĩ ũguo ngĩũrũraga ngĩruta mawĩra makwa ndĩ na kamera mũthenya ũmwe makĩnjĩra ũmwe agĩtũmwo agĩũka kũrĩ niĩ rũcinĩ thaa 2 mũhunjia tondũ ndahunjagia na macini bara-inĩ nĩ njũĩkaine ndenda gũke ũtũhũre mbica ndagũkwĩhũrĩra mama mbica na gũkũ rĩu gĩcagi kĩu maikaraga rĩ tũgĩtaga Mũthaiga nĩ gĩcagi kĩu kĩanda kũu rũĩ-inĩ nataka ũkĩhũrĩre mũtumia mbica niĩ rĩ na ũrimũ wakwa ngĩmwĩra ndeharĩria ndĩrokĩra ikũrũka nĩndaikũrũka ngĩkora mũthuri ũrĩa aikarĩire kĩmani hũrũ ici cia Kanjũĩ no na ũguo ciakagwo makĩiga rebo nĩgetha gĩgakwo gĩgoka igũrũ ta kĩa futi 3 gĩcikoya kĩu no akĩona kĩmani hũrũ kĩa Kanjũ gĩa sewage rĩu aikarĩire kĩhiga-inĩ gĩkĩ etiranĩtie enyithanĩire na tinere no akĩnjĩra maikare hanini ake mũtumia wakwa arĩkia kwĩharĩria na niĩ ngĩikara o hau ndagĩka ĩmwe ĩgĩthira rĩ agĩũka mũndũ agĩũka agĩikara mwena ũrĩa no umĩra matua matirĩ ũndũ megũcirĩte no umĩra niĩ ndĩ oha niĩ ũgĩnina ndagĩka 10 rĩ andũ nĩ 5 niĩ ndĩ ũndũ ndĩramenya niĩ tũndũ twaragia nake tũkĩrĩa story no tha gũtirĩ itaramenya no itũra rĩrĩkũ rĩu tondũ nĩ hingo ndagĩra maembe Kagio na rori ndoka ndaitirwo Kayole magoka makagĩra mbeca ciao makanjĩra nĩ cia kũrangĩra itũra Gakĩmane rĩu gũtirĩ mũndũ ito
Otoe. Na hingo ĩmwe ndarehire gĩtĩ ũrĩa mũndũ arehaga gĩtĩ mokaga magakwĩraga atĩ kani warega kuma nĩ 200 megũkuaga atĩ rĩu othe nĩ ndĩramamenya angĩ nginya mekwa matatũ-inĩ niĩ rĩ rĩu tũtiahinga andũ ta 7-8 tũikarĩte haha ihiga-inĩ rĩrĩ rĩu rĩ haha njikarĩte ihiga-inĩ tondũ nĩ rĩa square ũmwe rĩu ikarĩte mwena ũyũ na harĩ ũngĩ ũyũ ndathiĩ kũhiana ta ndĩrokĩrĩria kahiga ũguo twarie ngahihinywo na kĩgokora ũguo Mujia botige. Kamera yako mutumia yako ya botige na bisha nĩ ciaka. Na dareso, dali go kĩa gareso. Kĩũria kaĩrokire ũrĩkũ. Magĩthiũrũrũkĩria. Na erĩ magĩtigwo thutha. Ndĩna erĩ mahandĩte haha. Makiuga tũkũrorete. Tũkona no ũtuĩke ndungata njega ya gũtũrutagĩra magongona. Tondũ we ũkoragwo wĩ mwethaga. Ngĩmera na hau mũtinahĩtia no mũkĩmenye niĩ rĩ Ngai ũrĩa ũndutĩte marima-inĩ ma makogo rĩ na kũrĩa ndanarutwo nĩ Ngai rĩ niĩ igongona rĩmwe enda ndĩmũrutĩre ndingĩruta wakĩnjĩra ũtakĩũĩ na muma nĩ ũkũnyua mũthĩ we utakua wetu leo bairasima ndathiĩ gũkĩra ngathecwo ngĩthiĩ gũthiĩ kĩhiga gĩkĩ na thutha rĩ ngatindĩkwo ndĩha acia twenda tũiguane tũtigagũtwara gũkũ kĩa hinya Yule ndari na thaa teno ya digital ngirora thoguo ngimera nĩ thaa cigana ona ciarĩ thaa ithano itigĩtie ta ndagĩka 10 ngimera ndienda mũhe ndagĩka ithaa nyingĩ ndienda mũhe ndagĩka cigana ithano ngimera igĩkinya ũmwe wao nĩwe warĩ na thaa ĩrĩa ndikũhũthĩra yakwa ngũhũthĩra yao etagwo Peter ngimera siuko na saa kama hii siuko na saa hii ina hesabu twaciĩtaga thaa cia digital harĩ kaũndũ cietagwo thaa icio cia digital icio ngĩmwĩra ndorera thaa cietagwo cia menemene ngĩmwĩra rora akiuga nĩ thaa cigana ona itigĩtie cigana ngĩmera he ndagĩka ithano wakorwo Ngai ndekũhonokia haha ona kuma andũ hana ngũthiĩ ndiramaka nĩngũnyua no mũreke nyone Ngai wakwa nĩ ekũhonokia akĩnjĩra kĩhonokio manjie gũtheka ũgĩka ithe tondũ ndagĩka ithano ũrenda tũkũhe ĩni Nĩndakĩrio ũguo ngĩhinga maitho ngĩra Ngai atĩrĩrĩ ona ndikũhinga ndainamire ũguo ngĩra Ngai ũnjĩraga maandĩko-inĩ hingie ũrĩa ũnjathĩte njĩke na haha nĩho mbeca irokĩra tondũ nĩ gĩcunjĩ ũkĩra gũkorwo ũkĩruta maandĩko macio maribae ngugu kĩrĩa Ngai akwĩrĩte ũrute ũhingie nake hingo ya thĩna nĩ agakũhonokia niĩ ndiahoire ithe ndũnjĩrĩte ndute kĩrĩa ugĩte njĩke hingie ũrĩa ugĩte ko hingie Ngĩkiuga no thingu niĩ ndĩ mũhonoku niĩ ndirĩ ngĩkira ũguo ngĩmera tũtare ndagĩka taro ya mbere ya kerĩ ya gatatũ kahai gĩarĩ na kamera kana mũndũ ũngĩarĩ hakuhĩ rekondi na kamera rekondi tondũ rĩu ndwĩkire rekondi na ĩno ĩnayo ndiarĩ thimũ ta ĩno ĩno ya kũhũra mbica ndingĩrekondi ya kamera ya ndona icio niĩ tũikarĩte haha tũikarĩte rĩ witagwo Muthaiga mbere kũrĩa gwitũ gwĩtagwo infield nyũmba iria ciakirwo iki-approve thutha ti kanjũ yaheanire rĩu he tũkorido tumĩte ũguo tũkorido tũrauma kũrĩa tũikũrũkĩte tũrorete na gũkũ ũguo nyũmba cia nona ũrĩa tũkorido tũtigagwo rĩu kũrĩ kũndũ korido tũmĩanya twa nyũmba nĩkuo andũ maikũrũkagĩra mokĩte kĩanda gĩkĩ haha maroka rĩ he raini ya sewage na mathitima maya manene ũguo ti hake rĩu kĩanda gĩkĩ nĩkuo marĩ twĩ sewage ĩno na kĩgũrũ ritũ nĩ thitima haha kamwanya haha tũikarĩte rũgongo rĩ haha tũikarĩte rĩ mũthigari etagwo Foyo ndeke ndĩmwĩte Mũmĩrũ etagwo Foyo niĩ nĩ ndamwĩ no ndiamwĩ na njĩra ĩrĩkũ nĩ ndamuonaga niĩ ndiũĩ nĩ mũthigari mũthemba ũcio acomokire gatagatĩ ka nyũmba igĩrĩ ta rĩu ũrona nyũmba ĩno ĩ haha gatagatĩ ga tũmĩanya tũtũ agĩcomoka ũguo aharũkĩte ena mĩcinga ĩrĩ mũhuko ĩgũkũ ekĩte ũguo nĩ mamũĩ niĩ no ndimũĩ meranire Foyo ũcio ũngĩ akiuga nĩ mũmwe mũnogire fama augire fama ti Foyo augire fama niĩ ndiamũĩ fama niĩ ndonire nonaga ũrĩa mbĩa ũcihingũragĩra handũ ũguo cikwĩhithĩte mũbuthũkĩre arĩa andũ acio mũbuthũkĩre hau ndagĩka ya kau
ndamona thutha ndeka igiri ndamona mwena uria wa rũĩ marugite mathiĩte rĩu tondũ mũthuri ũyũ nĩ anjũĩ-rĩ nũĩ ena kabuti ena mĩcinga ĩrĩ okire anyitire jacket yake ũguo okĩte na gũkũ tondũ nĩoĩ no nĩ agũrũki nĩ makoragwo na mĩcinga ena nginya bulletproof thĩinĩ ũmwe wao nĩ waugire fama mũthuri ũcio ndĩracokire kũmũcaria ngĩthiĩ borithi kũmũcaria ndĩmũhe mbũri ndathiĩ borithi makĩnjĩra mũndũ ndaheagwo borithi mbũri ya wiki tagwo force ũmĩrehe gũkũ force tũkamũhe ithuĩ ngĩmenya mũtinjũĩ ndamũtaimire athiĩ Ruai tondũ nĩacokire agĩthiĩ Ruai ngĩmũtaima handũ thibitarĩ-inĩ ngĩcemania nake ndwarĩte kana ka mwana mũirĩtu wakwa thibitarĩ ũyũ mũthuri ũrĩa ngĩmwĩra ndũranjũa nĩ ngũkũgũrĩra cai wahonokirie gatagatĩ ka andũ a mũngĩkĩ rĩu kuma mũthenya ũcio ngĩmera rĩu-rĩ mũtikĩũĩ niĩ njorotaga hũngũ atĩa ngĩthama Kayole mũtigakorwo kuo nĩrĩo guokire mũthigari ũyũ Mombasa ona mũthigari ũcio mũkuhĩ mwamwĩta atĩa ũramwona mitandao-inĩ ũcio mũkuhĩ ũcio Nuru etagwo Nuru something Ali Nuru nĩrĩo okire rĩu Kayole niĩ tũkĩnina mĩeri ndamerire niĩ ngĩthama Kayole inyuĩ mũtigakorwo kuo manjĩrire nawe mbaki no ũkanyua ngamera ona mũngĩkua niĩ ngathama Kayole ngĩthama gũkũ mũtigakorwo kuo mwakorwo mũthirĩte no ndĩrenda gũkwĩra mweri ũgĩthira mũthuri ũcio ahũrirwo transfer agĩũka Kayole andũ acio moragirwo system ĩmwe niĩ ndingĩigua na tondũ maroragwo na nĩ mareo matherete na matingĩka atĩa na mũngĩkĩ ndũrĩ hingo ĩngĩ ũgokĩra Kenya na thĩinĩ wa Kenya thutha wa mĩaka 50 nĩ gũkaga system ta ĩyo yanjĩrĩirie na andũ arĩa metagwo home guard yũkaga ũguo after every 50 years no nginya movement ta ĩyo yũkĩre rĩu ndamera mwandwarire kwĩ inyuĩ ngĩthama Kayole-rĩ matirarĩ kuo rĩu nĩ hingo ndĩramona wanu arĩa mathire nĩ kwagĩra no ndĩrenda gũkwĩra ũũ andũ acio marĩ ũru mũngĩkĩ niĩ nĩ ndanona mũthigari mũndũ arutĩte ngiri arĩhe ngari 17 akarĩhio nĩ ikanga makareha na igũrũ akamwe no nginya ũrĩhe ngari ndamũmenyaga amwĩrire ithuĩ tũtirehaga ngari ikanga rĩkĩrehe rĩno akĩruta ngiri akĩmũne ikanga rĩarutire mbeca rĩarutaga ciringi ngathate anyitire mbeca icio ciothe agĩikĩria gĩcicio ũguo akiuga niĩ ndigaga maciringi ta macio mũhuko ũyũ wacokerio wa ngurubu ĩyo akĩmwĩra icio nĩ ũkũrĩha mwanake ũcio magĩkinya thĩinĩ ngai gũtirĩ ũndũ atonete rĩu rĩ nĩ manyitirwo na kacima na angĩ marĩ ici manyitirwo na kũu makĩia meka atĩa rĩu rĩ na Kenya benjĩkĩre oreta adifat ndoka hingo ĩngĩ rĩ ũkanjũria ũhoro wa gwĩtwo nĩ Teresia Prophetess Uhuru Park na hingo ngũkora aici makĩia ngari ndũgamĩte hau na ndiramenya harĩa GPO na hingo ngũcemania Kayole na aici na thigari igĩcaria mũndũ warĩ na briefcase woragĩte andũ thigari 3 incident icio 3 ĩkĩ atĩa hingo ĩngĩ ũkandirikania ke ngũhe ũhoro wa mũhunjia haha gwĩka ũguo nĩ ndarĩ kaũndũ kau ga kũbroka mĩgũnda na mĩgũnda nĩ terĩ ndai mũno cia mũthemba ndĩredio no nĩ ndĩrakena nĩ ndĩrauga nĩ mwathani tondũ tũrathũkũma nĩ rĩngĩ imwe ĩkoragwo nginya na irumi rĩngĩ ya goro ũngĩtuĩria kuma hingo ya Nyakĩnyua ici Nyakĩnyua ici mĩgũnda ĩno ona mũgũnda ũyũ ũraribũkirwo gũkũ kwanyua tene no wa mĩgũnda ciendagio thĩ system ka system gaka ga kwendia andũ mĩgũnda ũguo ũkagũra ũkendagia rĩ nĩ gĩkũbatara mũndũ wĩna ngai mũingĩ mũno tondũ shaitani nĩ aingĩra ũndũ ũrĩkũ tondũ ũngĩkora kũrĩa guothe mĩgũnda yanendio ĩtarĩ gũkagĩa settle andũ matarĩ ma settle tondũ Embakasi Ranch until today rĩu ona mũndũ akĩendia mĩgũnda rĩ nĩ ũgakorwo na ngai mũingĩ mũno na ndirauga ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendagia nĩ njũĩ nĩguo no ũngĩtara na hau mbere andũ arĩa mokĩte na mĩgũnda rĩ nĩ rĩ karũgano ũguo ũkĩenda gũthiĩ thukuru tuĩka ũngai-inĩ mũingĩ nĩgetha ona arĩa maroka gũkũgũrĩra magoka andũ arĩa rĩrĩ matarĩ na interest nĩguo gwĩka ũguo ĩ mũhunjia ũyũ ndũkũrutania mũgũnda-inĩ
gathina gukunya ndarwa ngagucaria mugunda ngamupurukira na akagura na tukaninana na tukakigea urata ikacigana ithatu ni tuikaikarite ri twi grupu ye na agiuka hari ni mari na andu angi atatu mari urata matura manyitanite mundu mwe wao ri ndio anyitirwo ni kiundu kiriku na ndamukomborithitie mugunda kundu muthenya umwe agithia gikombora rujingi na Ivasha akiyuragira ku rujingi akiyuraga ni yuraga utuku agwakia rucini metwo ri akiuga ehe reke inyogerera mathaa nginya thaa 8 ni nguriha reke ingoma kome arutire mukamukanda agicuria na kanyamu gaka gathitima akiyuragira ku no igwe no grupu ino twika ikarite ri mutumia wa mundu ungi grupu-ini ino ri akigea na murimu wa nyondo tarahona akireho Nairobi women ni ri ngaigua ndire comfortable go thino romaku no igua ni ndaburukire mugunda na mokire mari atatu na me hamwe ucio ni ayuraga uyu ungi nake ni mutumia ake aroka guku thibitari ndarahona nginya ngamukoraga na hau Women Hospital maita meri matatu akeragwo murimu nduroneka ni ndire awia mundu ucio akahura ya thimu muno muhunjia uri ho Ngai akumio mundu mwega muno muhunjia mwega muno ona ndungimuruta mahitia mundu muhoreri utanginengera kairitu inukie no mundu uri na muiritu uguo na ndangimucotha at type ni muhunjia mwega we nieri tugikimenyera kwaranigiria muno na twatigana mugunda tondu mugunda ucio ndamwendeirie ni endirio nake ni ria ndajirie kwira yangi ngamera ni hari umwe itu haho ndari ari yangi aya ndajirie kwira aya onake ni ngumwira ugakurubu gaka ni gekwendwo karorwo uyu githe ndakua uyu nake akuna ni ngeherio ria tondu ni ndonirio riu ria huana ururia kahura thimu Ngai akumio o ria riu ngihurira thimu turi urata kwa munda wiki Ngai akumio akiga in touch muthenya umwe ri hari ndume nderirwo ni Ngai o ithe turi ngari ukihoera ciana ciaku gekira Ngai ngari yoha au tukanage kumihoera maita maigana matatu no kame specific airwave Honda airwave na namba no kame kabana thakame ya Jesu na power the name of Jesus muthenya umwe ni ndariganirwo ni kumihoera thaa 9 na ni nderitwo ungikaga kuhoera ngari yo irita rimwe mathita macio matatu hoya utuku ndukanaume nayo nyumba ndaumite nayo hau mbere na ngona tu incident ondoima na itahoete ngahitia ni hitirio ni mundu wa nduthi he rimwe ndahitirie gucinirwo haria kayore borithi-ini ndateithirio ni borithi mundu wa nduthi okite na nduthi ngithie kumira bara akinyita break ya mbere no itinie athiurukirie uguo yuka kugwa haria ndi mari eri matengeranitie mendaga gunjinira borithi riu muthenya uyu in particular ri ndathiaga Rungai utwara indo to ndendagi indo Rungai ngaikuruka githiria ngambata ngaumirira ngongu ngoka Karen ngaiko express ngainuka ni muthuri wake hurira thimu ta 3 cia rucini Ngai akumio amen uri okwe tabotige uguo ndiru Ngai uguo mathama no ihura ta 5 uguo to ta 5 kindu ta 8 ria kihurira ria muhunjia Ngai akumio atabotige ni hoka kaundu agitinia akihura ria gatatu the same system ndi ngomu niere dia kiumira haria ria nana njuke Nairobi Njinte Express yo Mombasa njuke Mombasa road ore ndaumira ri ni Honda airwave na me thondekete ndacokire kwenderia mumatha yuki uria ndagurire riu ri ondo imira ri nana ndanyita express ni njira ino nigetha njuke nyumire Mombasa road ri o hau ri nana gitiga njira guthie Ngong road ndoimira bara roho Ngai akinjira atiri ndungu nona karori gaka mwita kabono ke mbere yaku karathi gatigite ndogo bara ndugakahituke ni ndinamenya nderwo niki ngirwo karori gaka ukarumirire nginya mukinye Mombasa road to nikuo karathi no ndugakahituke ni nikuririkana ngiuka ndikarumirire kuma hau re nana njira gutonya Karen ngiuka nginya Carnival ndwakiona munya ucio wa Carnival ni ndahungura uguo Carnival ri ni hatikire hega muno utwarithia ngari ngiriganirwo ni kuria ngwire
ni kabono gakwa ri ngigetia raini ngihura sigino vu 7 8 tuihire farane ukijira uri njega niire hae kirori na ni deha ndeke juge de taha ndira uko ni hathire na he kirori kingiha riu ri ngari no ibere ri hanene no he kirori ki haha he mundu rendo ki atonye haha ai na ko vateki fateki atonye haha mesekire oriri na nuko na side miro kona ngari ni ukite ari Subaru ya black muthuri uri akihura thimu ore muhunjia ngioya ndekire uguo ngihihinya ni thimu ni ya mundu ngihihinya ni ndira ukwira atiriri ngithie kumitwara gutuini uguo ri ngari ciothe mbere itu ngari ta 40 ciothe ihurite matawa ma rendi ni irugamire na de speed ya night ndiro na muthenya munene tocio nigu kawingirite pu ndikuingira ngai ndagitikira ni ndo ya thimu ngiuga haro akinjira muhunjia ngai akumi haro goja ni ngumwira riu goja no kunjira thimu iri oni ndira ukwira atiriri ndonire ngari ciothe ciakitie matawa mbere yakwa na nigatha gatha imwe na nuthu thinaca thaa 11 irathie na kindu kwari na gutiari riua kwari no gukoragwo heho hwaini ndo ni ciothe ciakitie matawa ni ucio ni ndahotire control ngari yakwa na speed iria ndari nayo na haria ndari muthuri wari na Subaru ri he kirori twatwaranite uguo na hari ka gap enda ugatonya nake mundu waroria kinyitwo ni ngoma akikinya maguta akimuhingira ucio riu no kuhura ahuriririe iriku ni ngari ndonire ihura thakame thiini na ni ndi handu ndatemirwo ningi kwira nginya umuthi ndingikwira thakame yo umire ku what ngari yo yakwa ihurire thakame thiini ngara nginya steering ni kwina thakame na ni ndire handu ndimuteme ngirikia thimu githi ndikikorocokanire guku nwe ngari ciake guthana mundu ni atoka to sense kodi ari thimu ini ningi hotire kugata ngari uguo yume nja ya bara no riu thimu no ireka atia ni haria ndoire thimu to ni korocagia na ndari na gakombe ndakoretwo ndagura kahua ai ndakaigite haha kahua nako ni gaitikire naku no haha steering ni hena thakame ni ndirora handu ndimuteme ngicaria nginya umuthi na ndi handu ndari muteme no ngari ari na thakame ngioya thimu iri ari aratinia ria ndamioire ri akinjuria muhunjia kai guthire atia kimwira ni kuhurwo ndahurwo ni thutha na ni ngari iki we sawa kimwira ndi sawa agitinia aya na thimu atinirie kira mutumia kwa mundu ucio ti mwega riu gwika uguo nigetha ngai approve ni we tukuma uko na ikuru na tukuma Nairobi na my wife twathia na ikuru mathiko ndikali mathiko ma twathiaga he andu twathia na my wife na ikuru o ndakagira mukuru nitwathia kuona tuma rucini ri tugithii gukinya haria girigiri wa ikuru kari he kamuka gakoragwo ha mwena ini ndiu kana getagwo Serena kana getagwo something kamuka keho uma nigetha ikuruke kwa nyama ri ke mwena wa left gandikitwo na ritwa ria gikarenjini niturugamaga hau gwiteithia wahituka girigiri na he beturu na ti handu hathia muno na mbere na he tunyumba tu hau andu mokaga makombora makarara ni twaingira ri andu hapakite mabathi maingi hau kana aca kwa mabathi ni mbere ku ni kuhituka ni na guku girigiri o uma girigiri o gwa ikuruka tumikuruko tu andu o uma girigiri o gikuruka left handu he beturu ikianda-ini na bara igathondekerwo wega ingiraga hau ni ngiingira tena my wife nduhete na ngari ino ngikora muthuri uria pastor ri hau menake enoki na mutumia maikarite mukawa-ini ni haria ndiroka kuingira mukawa mtoi na gicicio ri ni maranyona ni ndiroka twiteithie tunywe gacai tuthie na muhunjia we mwega kijake yothe muraria ri ni nguriha no twaingira haria twaingirie kanyuma to tutikuingira ha mari ngira mutumia wakwa uhoe tondu twakinya na ikuru ni ngai uyu twakora iyo ni ho ngai ekunyonia no uyu twakinya na ikuru uyu ni ngai kijana ni ndari hakira kitu na tukigeithania na tugitigana tukilanguma uhoe tondu na ikuru turamionera ringi view sasa ndaragio uguo tari itherũ ni tugikura ngari ndikiri njaga
nona haria twahituka nigetha tukinye riri raneti he handu haria he gataura ke hau ha kwa maguta gwitagwo pipeline ndahituka pipeline kakaini kau guthi hati handu hega muno hakona bump igua mo bump maya manene ndikigethie kuingira rori nao ni Mercedes iria cia ngome ithi kinya kwa maguta karuga ndiciritie ni ndirathie gutonya haha tondu ndirona ni rori ndereba akanginyira maguta ugethi kuingira mbere haha ngari ndona ni athi kahora ndenda gutonya haha mundu uyu ngi ena Mercedes ino ndona ni rori ndiri undu ngika ni gukorwo ndatonya agakinya maguta ikaruga ku ikuruga kana kuhitia haha no angiahutiria ngiathire nyumite nja ndigwira ndamingirire uguo ndereba uyu ndi ni ngoma iriku cia munyitire agiciria nginye akinye maguta niwe wanjehereire akinyire maguta na akijehera hanini ahutirio tu ni Ngai ndonyere gataka mwanya kau tondu kone agegirie kumia ngari nja hanini ri angiahutirie haha thutha njikieko tutiguthie mita 30 ningi ngiciria atiriri akatonĩ karone gatukutuku karathi haha kahora reke ndikaingire nake mũgũrũ kĩũngĩ handie karĩ Subaru kararĩ kĩrĩa kĩndenya ũrake ndikũingĩra na nĩ gatukutuku ũngĩtara speed ya thaite nĩ ũrona nĩ gũkorwo atonya nake akĩhihinyania maguta naniĩ ndwĩkinya breki ndũriuma nja ngiuga nĩ tũthiĩ no umire ndahĩtirio maita macio ĩgĩgakinya Nakuru mũhĩtio macio merĩ na harĩa ũgĩthiĩ kuona rafrĩria kamũikũrũko kau tũmĩtĩ-inĩ no ngũkĩgĩa gĩcanga kĩrĩkũ ndĩra mũtumia githĩ ndikwĩrire akĩnjĩra ũragĩteng'era ngĩmwĩra rĩu na tũthiĩ kahora kana nĩ ndeng'ere ngwĩrire atĩa ũcio nĩtwagĩkinyire na ũhoro wĩka atĩa nĩ kuma hau ngĩtharia namba yake kũrĩ andũ tagĩrĩirwo nĩ kũiga namba ciao thimũ-inĩ nĩguo God is good njĩtagwo Evangelist Martin Ndũngũ ũndũ ũrangenia mũno nĩ rĩrĩ ngano ici ciothe he ũndũ ũmwe ciraturuta kwĩhoka kwaria ũhoro wa Wanjirũ hanini Wanjirũ tũkwaria ũhoro wake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ rĩtwa Wanjirũ rĩtwa au ndũtige kũhutia ĩyo nĩ episode by itself Wanjirũ nĩ andũ arĩa manahĩngĩca mũtũrĩre-inĩ marĩa atumia rĩ mokaga na rĩtwa Wanjirũ. That is an episode by itself. Ni rugano ru ndio thikiririe hanini. Ru kwanza ru ndukenda rukuhituke. Na tuna ni no muthi uyu. Mundu angioka wabici anjiretagwo so Wanjirũ. Njira Ngai ndumira mũraika tondu haha ndihe kurigia atia. Niguo. Na rĩu reke ndĩmwĩre ngano iria tũtigĩtie. Ta rĩu rugano rwa mũciĩ tũtinarĩkia. Aca. Maũndũ marĩa tũtigĩtie nĩ maingĩ mũno. Rugano rwĩ haha. Na ngwĩciria nĩ mũrarani kaũndũ kwĩhoka Ngai na gũikara raini-inĩ ya Ngai. Ĩyo noyo kũhonokia. No ndũngĩ nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mũrahũrĩra thimũ. Niĩ ndirenda thiaga na face ya Ngai. Nĩguo. Please nĩ ngũmũthaitha. Ndũkende kũnjĩta twĩke rũgano nawe rwa Gĩkũyũ. Okay. Ndiĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai raini ĩyo. Niĩ mũthuri ũyũ atũrĩte angorete harĩa kũnyuaga cai handũ hetagwo Tattoo City. Nĩguo Tattoo City. Tirita rĩ mwana ngora na ndimwarĩrie. Nĩguo. Angorire mũthenya ũngĩ Ngai anjĩra ndĩmwarĩrie na ndĩramũrũgamia kiuma mũkawa. Ona wanginyĩrire ngiuma. Na wanangora. No nĩ rĩrĩ ngĩana ũyũ. Nĩguo. Ndiũ ũrĩa Ngai arenda. Na niĩ rĩ njikarĩte harĩa thĩ rĩ nĩ ũrĩ wakorwo na kĩũndũ rĩrĩ ndakuonire ngĩona atĩrĩrĩ thuri nĩ mũhunjia no akũnjarĩria ndakwĩra ũguo njikarĩte harĩa nĩ ndaiguithĩkire ũguo ngĩona mũthuri ũrĩa rĩ nĩ mũhunjia na most probably rĩu nĩ ona angĩũka kuma rĩ angĩkĩona wambire kũrũgama he kairĩtu gaka gakũrĩhagia ngĩona gũgũkorwo kwĩ ondi mũno ngĩkwĩra ngĩmenya no ndũgamire rĩu rĩrĩa ndonire rĩu nona ndĩrathiĩ ũguo ngĩona woka ngĩconfirm ngĩona bus rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma njarie ũndũ ũcio rĩ nĩguo nĩ ti kũndũ guothe njĩtĩkĩrĩtio kũheana ũhoro na ndaumire kwa Makindĩ na ndirĩ ndathiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka interview na nĩ mĩaka 5 mĩthiru 5 years ago nĩguo na nĩ ndĩ platform yakwa Evangelist Martin Ndũngũ njaragia na Gĩthweri na maũndũ maya njarĩtie na Gĩkũyũ gũkũ ndimaingĩ ndimarĩtie platform-inĩ yakwa na Gĩthweri nĩguo na nĩ ndĩrenda gũcaria mũndũ wa Gĩthweri nĩguo ndiĩ kana njugĩre ũguo haha kana njugĩre behind the camera nĩguo mũndũ ingĩenda kũnyitia nĩ Rin Ngũgĩ no nyende gwĩka rũgano rwa Gĩthweri nake nĩguo
tondu tari we ndirona Ngai ahete breakthrough no ni ngumwihoya inyuĩ mũranjĩra twĩke video na inyuĩ ona ndarega ndũkangue ũru niĩ thiaga ũrĩa Ngai areka atĩa arauga nĩguo ingĩrwo tiga nĩguo niĩ ndiĩkaga atĩa tondũ nĩ njũĩ ũgwati wakwa wa gwĩka atĩa kũigua ũguo wona wahoya rũgano ndege-rĩ please ũndekere nĩguo tondu andu aingi ni maranjira evangelist na uke wakwa wiki ndute mass testimony igiri ithatu na tondu ndiitikiritio undu ucio reke njuge ni ndijuga andu moga ni mwitio ngoragwo naguo ato witu ni kwari ka history ka my sister oga ni aragerio ni Ngai tuoneka ta twi fanatic kiheo kiu kiumire kwi mam giuka kwi brother ungi hau ucio iraigua ndaiguaga wega giuka kwi Wanjiru kiuma kwi Wanjiru giukire kuri ni na ngiro ndirauma we no gucimba gitira niguo uguo ona ngire kuhe interview ndukamene niguo tondu ni thiaga na watho thank you muno nigo clarify hau na uguo tutikuma raini-ini ya Ngai na ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai thank you muno ni undu wa muthenya wa umuthi na ni njui no tuthiete wega aria murarumirira rukano ruru na no tugwika episode ingi nengi na ni njui no urathi uthomete kaundu ni ukumahe namba ya thimu ni undu wa mundu hihi ukiri na 721 735 498 shokera ringi Evangelist Martin Ndungu na de YouTube ogethie Evangelist Martin Ndungu ni ukugora niguo na ni ndi wabici Kasarani ungiuka choose no ugore niguo na we wikaraga gukuhina Nairobi na murango uguo kuri ungihota kuhoya appointment no uke wabici twali 1-on-1 niguo ndi wabici Kasarani namba ya simu 0721 735 498 ndio namba yangu na kule andu marangurira cai murathimo muno ni Ngai amen God bless you asante sana God bless you tunawapenda sana na mukige na ihinda riega o tugietagira episode iyo ingi thank you so much hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni yarami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313
karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga ukahorera na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.